Ari tareki nya mweri ni wa gatatu mwaka ni wa 2025 ngakihoka ati onawe mweri wa gatatu ni ukiambiririe na njira iria yagirire na muthenya wa umuthi ota mutugo ni muthenya wa keri uria tukoragwo tukirongoreria muno ciigi biashara na muthenya wa umuthi kiria tugukorwo tukirongoreria muno kana tukirora makiria ni horo wigi urimi wa makadamia tukimenya ati bururi wa Kenya ni umwe wa mabururi maria makoragwo na thoko nene ja wa bururi ni tondu ni tuya ati makadamia ni imwe cia indo iria turimaga na igakorwo ciitikirikite gukorwo ona kana gukorwo igiteithiriria ona hari ugima wa mwiri no tukenda kumenya makiria cigi urimi uyu tukiririkana ati thegia wa gukorwo ni turi ona thoko ginyagia nja wa bururi arimi orona anyitite mi othe ruhonge-ini ruru ni makoretwo makigerera mathina matiganite na muthenya wa umuthi ino ni ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere turi na arimi ona andu aria makoragwo makiendia makadamia nja wa bururi. Thoko ya kugetha makadamia guku bururi ni ahigurirwo tariki imo mweri uturi wa gatatu arimi maruga ate iguru rithigi ndeto eno hari muthemba wa makadamia kana hari muthondekero wa makadamia magiririo gukorwo makiendio nja ya bururi ni mariku macio na arimi ningi maruga ate iguru ria ndeto yo macio na magi ni mutuko twikumenyithie muthenya wa muthu tukianĩria na andiki aitu a mohoro kuma kuria matura-ine njetago Muriuki wa Mucoki no nawe no twaririe no korwo ukiaraniria na ithu kuhitukira 2288 ukorwo ugitutumira ndere kana ukorwo ugitutumira uge waku makiria muno angikorwo we muguri ona kana ni uhuthagira makadamia na nigetha no korwo ugitwira hi bururi wa Kenya ni ukoretwo ugiruta makadamia maria magiriire ni njitagwo wa Mbui wa Macharia no mbere ndaya Mucoki ambia tumenyithie mohoro maria tukuhaririirie. Bere twajiri ndereti otamutugo na njira nguhita batukomenyithie mohoro maria meyumireti gukinya ithaa riri maabitha a ministry ya ugima wa mwiri kuma Nairobi ni macerete matura-ini matatu nimo Nyamarundu, Nyavigenge na Nyarigiro maria mari mona wa Mugirango ya Kianda guku ni thiini wa kaunti ya Kisii kumenya na guthurima ikiro cia murimu uria uranyamaria aikari na gukinya riu nduramenyeka ni murimu wa muthemba uriku na twarie Mwangi wa Machira aratariria andu 20 niyo makinyitio thibitari thutha wa ugima wa mwiri kuhinyiririka na njira nene kumana na murimu uyu uri utari uramenyeka ni uriko. Ciumia ithatu thutha mututhuko wa murimu uria kihumo kiaguo gitari kiramenyeka riu aikari a matura matatu maria mari Mugirango ya Kianda kaunti-ini ya Kisii na maria magomeirwo ni murimu ucio aikari ni mathiete na mbere na gutungwo ni kiriga kiaguo. Uyu ni umwe wa aria manyitetwo ni murimu uyu uria dariri ciaguo ni urugari muingi kwarwo thakame guturwo ni mutwe na nda gatagati ka dariri ingi. Maabitha a ugima wa mwiri maugite ati makiria ma andu angi 20 nio monekete na murimu uyu. Tumekuwa tukisunguka kutoka asubuhi, tulianza mapema kitu kama saa 1 hivi, tumepata watu wapya ambayo wamekuwa na virusi ya huu ugonjwa au tupelekea huu ugonjwa. Mwana uyu wa miaka 3 mari hamwe na nyina ceceni-ini ya urigiti onao ni monekete na dariri cia murimu uyu. John Ombara uria onake uri na murimu uyu akoretwo akirigitwo kwa ihinda ria thiku 3. Nilikuwa naomba sana wakati kimziba kama hii nimetokea wawe waangalifu mapema kuangalia magonjwa kama vile imeenda. Sasa imefika mahali standard iko so high, sasa ugonjwa imezidi sasa. Afitha a ugima wa mwiri kuma ministry-ini ya ugima wa mwiri ni marikitie wikinyia mwena ucio mari hamwe na ariuna ao a kaunti ya Kisii na ni macerete ihumo-ini cia mai gucithurima. I'm happy to report that we also joined by an advanced team from the National Ministry of Health. They're also assessing the situation on the ground. We have gone through the various homesteads and right now we are at the source of the water.
Maumĩrĩra ma ithimi cia aikari citanyĩtwo kũheanwo rũciũ, gũkũ guoya ũgĩthiĩ na mbere kũgũmĩra aikari ũgĩtuĩka amwe arĩa marahonete rĩu nĩ macokereirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Mwangi nĩ riboti yo. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa nyamũ cia gĩthaka, mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrathingatwo gwĩkĩrĩra kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka amu nĩ irĩ ũguni mũnene. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS ugĩte nyamũ cia gĩthaka nĩ icangagĩra hanene harĩ ũtonga wa bũrũri na njĩra nene, mũno makĩria kũhetũkĩra ũgendi. Ũguo nĩ harĩ bata wa kũgitĩra nyamũ ici. Tũrĩa mwandĩkĩtwo mohoro ũgĩtwo Peter Mwangi aratarĩria. Tarĩki 3 mweri wa gatatũ ũkoragwo ũrĩ wa gũkũngũĩra nyamũ cia gĩthaka, na nyitĩtemi rũhonge-inĩ rũrũ moete mweke ũyũ kũhinyĩrĩria mũingĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka na ũthaka wa mĩtitũ. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS Daniel Kipkosgei augĩte ũtonga ũrĩa umanaga na nyamũ cia gĩthaka nĩ mũnene na ũnyitagĩrĩra ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Rasilimali ambayo tunaichunga ni rasilimali ya Kenya. Yaani ni mali ya umma kwa wananchi wa Kenya. Sehemu zingine ambazo tunachunga pia ni muhimu kwa sababu tunapata maji kutoka sehemu hizo. Kwa mfano Aberdares na Mount Kenya. Hiyo ndio sehemu ambayo tunapata maji kwa wingi na inasaidia wananchi wetu. Himizo letu hasa katika hii wakati tunasherehekea hii siku kuu ya wanyama ni tuzidi kuelimisha wananchi. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũmenyithania bata wa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka o ũndũ ũmwe na kũrĩa cikaraga matũũra-inĩ matiganĩte ma Nyandarua hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ wa nyamũ cia gĩthaka. Oho abitha ũyũ marĩ na nyiti itemi angĩ marahinyĩrĩria bata wa kũgitĩra nyoni mũthemba wa mĩhau ĩrĩa kũrerĩkana ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka cingĩaga kũmenyererwo. Katika sehemu hii yetu ya mlima tuko na shida ya watu kuchoma msitu. Tumeona watu hivi karibuni ama hivi punde watu wamechoma sana msitu wetu na wanaharibu mali yetu. Hawa ndege wanakaa na wananchi ndio tuweze kuchangia katika kumuhifadhi, ndio idadi yake ambayo inazidi kupungua, tuchangie katika kusaidia hiyo idadi ndio iweze kuendelea mbele. Mugĩte nyoni ici nĩ igũmĩirwo nĩ mathĩna ma ũgwĩmi na gũthũkangio gwa cikaro ciacio. Uwindaji haramu sana sana wale ambao wanawinda wanyama wetu ili wapate nyama pia hiyo ni changamoto nyingine pia tunaikumbana nayo. Tunaona umuhimu ya kwenda kwa wananchi tuwaeleze pia rasilimali haya yote ni yetu ni ya Wakenya wetu na sisi lazima tuchunge mali yetu. Changamoto ambazo huyu ndege anapitia ni kwa ya kwanza tunapata anawindwa, mayai yake yanachukuliwa na vifaranga zake wanachukuliwa. Tunapata sasa kizazi yake inazidi kupungua na pia mazingira ama the habitat mahali anaishi tunapata hiyo makao yake inazidi kupungua, na hizo ni baadhi ya zile changamoto ambazo huyu ndege anapitia. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩoĩkaine ta Public Eye Kenya nĩ kĩandĩkithĩtie mbunge ya kĩbũrũri kũhĩtũkia watho wa gũtigĩrĩra wobici cia mũingĩ na mabengi magacĩrithia motungata ma bata harĩ gũtigĩrĩra nĩ gwathondekwo cioro cia mũingĩ, na oho watho ũrĩa wathondekirwo wa mĩaka yothe gũkorwo na handũ ha atumia kuongithĩria ciana na wakorwo gĩthingatithio na kũrũmĩrĩrwo. Gĩkundi kĩu kiugĩte namba nene ya mũingĩ na mũno makĩria arĩa mena thĩna wa mwĩrĩ na nginya arĩa akũrũ nĩ makoretwo magĩtangĩka rĩrĩa maramatha motungata ma bata ta gwĩteithia rĩrĩa marĩ wobici-inĩ ta ici. Simon Gure nĩ aratarĩria. Arĩa marĩ na mawathe makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna karũndo rutia wabici cia mũingĩ kwaga gwakwo ũndũ cingĩmahotithia gwĩtwara kuma wabici ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, kwaga cioro cia arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ ka mangĩ, ũndũ ũrĩa amemba a gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya marenda ũtangĩkĩrwo ta ũndũ wa naihenya. Postere bengi citũ tutikorwo na services cia handũ andũ mangĩteithia kana mangĩthiĩ kĩoro, na twĩna andũ matiganĩte kana thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ abataraga gũtungatwo naguo, na ona bengi ĩgĩkoima ũtungata kaũndũ government nĩ ĩbatiĩ gũkorwo yakĩte handũ andũ mangĩteithĩkĩra
na mostly atauni ria ngoragwo cioro nyingĩ ikoragwo cia kũrĩhio. Amemba acio maugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 5 ĩrĩa makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa mwanya igũrũ rĩgiĩ motungata ma mũingĩ, nĩ monete harĩ bata wa wabici cia mũingĩ o hamwe na bengi gũkorwo na cioro cia mũingĩ na handũ atumia mangĩongithĩria ciana. Mĩrimũ ĩmwe ya ĩno nĩ ĩratũma andũ magĩe na mathĩna ma kũremererwo nĩ kũnyitĩrĩra mathugumo na njĩra ya kĩoro kĩnene, na nĩ tũrona andũ arĩa makoragwo na mathĩna maya ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na indo cia kũnyitĩrĩra mathugumo na kĩoro kĩnene gĩtikae kuma. Indo ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũcenjio kaingĩ, na gwa kahinda gaka kũrĩa gũkoragwo na ũtungata wa mũingĩ gũtirakorwo na services cia kĩoro na makĩria mũno thĩinĩ wa mabengi. Maugĩte yo nĩ ndereti yagĩrĩire kũheo ũritũ nĩ mbunge ya kĩbũrũri nĩguo gũkinyanĩria motungata ma bata ma o mũndũ, kuona nĩ kũrĩ mawatho megiĩ mabataro mau no matithingatithagio ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũngĩenda ona mbunge ya bũrũri ĩthondeke watho ya gũkwa atĩ no mũhaka handũ hothe ha services ciraheanwo mũingĩ hagĩe na ũtungata wa cioro, tondũ nĩ tuonaga nginya andũ arĩa mena mawathe ma mĩthemba na mĩthemba matikoragwo makĩona services cia cioro. Ningĩ nĩ kũrĩ atumia makoragwo na ciana nyinyi na nĩ magĩkwenda gũcicenjia kaingĩ na kaingĩ, na hangĩkorwo hatirĩ na services ya kĩoro nĩ makoragwo magĩthĩnĩka mũno, no kona nĩ marageria tondũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuona makarega gũthiĩ kũheo ũtungata, na koguo hagakorwo hena ubaguzi kana discrimination. Riboti yao ningĩ nĩ yonanĩtie atĩ mĩako ya wabici cia mũingĩ nĩ ĩbatiĩ kũhotithia mĩthiĩre mĩhũthũ kũrĩ arĩa marĩ na mawathe rĩrĩa maramatha motungata kuo, makiuga nyingĩ ciacio makĩria iria cirĩ na ngoroba citingĩingĩrĩka nĩ arĩa marĩ na mawathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengi mũno Simon Ngure nĩ riboti na nĩyo riboti ĩrĩa tũgũtiriha nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, nĩgetha twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya ũmwe tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya makadamia, ũkũria wamo, wonjoria wamo, wendia wamo nja ya bũrũri na nginya ũrĩi wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri. Gũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa ndĩrona Wambũi ethagathagĩte na mũgeni wake nĩgetha atũkũrĩrie ndereti ĩno. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Mũcoki, na tũkĩrora mũno ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya makadamia nĩ atĩ ndĩkoragwo ĩkuĩte o mũrĩmi tu na mwendia, nĩ tondũ nĩ thũgũrĩ yambagĩrĩria o kuma harĩa mbegũ cia kũhanda makadamia ikoragwo ikiambĩrĩria, tũgacoka tũgathiĩ harĩ arĩmi, oho tũgathiĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩgũra makadamia maya, nĩ kũrĩ arĩa makoragwo magĩtwarĩrwo nĩguo makorwo makĩmahũra, noho no tũrĩ na arĩa makoragwo makimatwara nja wa bũrũri, na kuma hau makorobia kana makadamia macio nĩ makoragwo na andũ arĩa makoragwo makimaria, na kuri andũ aya othe kuri mathina makoragwo kuo, na mathina maya nĩ mo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio citũ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Thu ũrĩa akoragwo kana nĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩkoragwo thũgũrĩ-inĩ ĩno ya makadamia. Karibu sana Thu thĩinĩ wa studio citũ, na no nyende hihi ũgĩtũtarĩrie kana ũrĩa thũgũrĩ ĩno ya makadamia ĩkoretwo ĩgĩtũtwarithia na mbere. Wambũi thengio mũno. Njĩtagwo Peter Thu, nĩmo marĩtwa makwa. Ndaciarwo Cereko nĩmo manjĩtire kuma Murang'a County, mwena wa Makuyu, itũra rĩtagwo Pundamilia, ndiũĩ kana nĩ gũkũ igũrũ kũu mũno. Reke njuge atĩ hatirĩ na topic njega na gũtirĩ ũndũ mwega twarĩria haha, tondũ ikadania nĩyo pride ya Mount Kenya, na nĩyo pride ya mũrĩmi mũndũ wothe mũgĩkũkũra kĩrĩa tũrĩma ikadamia nĩyo acio tũmarakĩrĩma. Ũguo nĩ ikadamia nĩ nyamũ tũkoretwo tũkĩrĩnyita na ũritũ mũno, na tũkageria gwetha ũrĩa tũngĩka nĩgetha ikadamia rĩrĩ rĩhote gũtũteithia na rĩhote gũkinya nginya ciana citũ iria ci mathukuru cirathoma. No kwa ihinda ta mĩaka ĩrĩ ũguo ikadamia nĩ ikoretwo na challenge kidogo, nĩ tondũ maũndũ meho macũngĩrĩirie ikadamia rĩkorwo bei yayo ĩgĩthũka. Twajĩte kũrĩa kĩanda hĩndĩ ya COVID-19 nĩ yathũkirie mũno maũndũ megiĩ thoko, tondũ ikadamia mũno rĩkoretwo rĩkĩrĩo nja ya bũrũri. Nja ya bũrũri nĩguo makadamia makoretwo makĩrĩo mũno na mũrĩre wa igũrũ mũno makĩria. Na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio gũgakorwo kwĩna ma challenges kidogo mathiĩ hapa na pale,
na thoko yakwa ni acokete igakorwo ni rathii thi kidogo ni tondu ona aria makadamia ni maranyihite muno ni gukorwo wa maundu macio makiri kunyo wa covid no riu thoko ni cokete na ni turakenera tuona muti witu wa makadamia ni ukurite na murimi witu o hari ari kiria arahanda nyarona umithio wa ikadamia ririku na thaa ici ikadamia ni rathioga muno makiria na ni ikadamia ria cuthiririo muno ginya bururi witu ginya kirima mwitho mwitu mothe ma ikadamia tumikishwa kwamba ikadamia ritu ni tuteithia murimi ni ateithika na muruthi ni ateithika na ria maretha mawira ugu ikadamia thukuri ya ikadamia reke njuge thaa ici ni yagirite muno makiria ni tui o kindu ni kiri kimera giakyo thaa ici turi kimera kiriku kia makadamia na hihi imera ici ri tukoragwo tugicirora atia horo wigie o kindu oguo rauga ni gikona season yakyo tukona season ya maembe tukona season ya makorofia tukona season ya makadamia as you speak tu season ni ya makadamia na nimo magukorwo right rally ugo nimo maragethwo to ni magukorwo makuririire otoguo Minister wa Girasha yugite ati makwenja kugurwo kuma mweri 1 mweri wa 3 thaa ici ni ho season iria arimi makoro ruma tukimacerera muno kuria cloud bruka makoma kimacerera makaburi makoma kimacerera mana process ugo thaa ici ni hindi kimera kia makadamia kiri kuo kwa ihinda ru magetha kuma mweri uyu magetha mweri wena na wetano hau uguo thaa ici niguo twipiki ya makadamia ukorwo murimi semania na aguri ya makadamia na hihi ru tuingirite kimera gikiri ni maundu mariku maroragwo hindi ria makadamia maragethwo maundu maria maroragwo wa mbui horo igi makadamia makigethwo ni twaye muno kurora ikadamia mugurire wa hena mitaratara igagwo muno taguria makadamia thaa ici haria mari ni mebangite already na ni moyo matukugira ground makugira na njira iriku mbegu yakorwo kwi murimi mbegu ni ya mithemba mingi na ni gukorwo ikirorwo he mbegu gukora hena mbegu njega magukorwo makigrade magridagirwo wako hena mbegu ingira tigo ingi kuringana na uria mbegu ya murimi ikoretwo ihana no horo wigie mbegu ni njui makambuni maingi makoto magithomithia arimi uria makuhota gukorwo makirora mbegu yao wega makamiga na njira yagirire nigetha manyihie risk ya gukorwo magite mbegu itagirire muno makiria makadamia maria tukoretwo tukiruta guku bururi-ini ri tungiuga makoretwo mari ma gikiro kiriko kuri kiwe kiga wambui woria na ngwiciria ugicokia kiuria kiu mundu gwitothu no twende muno turore ono horo wigi ni tuonete ni gukoretwo no horo wigi ucenjia wa riera na ukigweta uhoro wigi makadamia maria turagetha no utwire kana hihi ni mahutitio na njiro yothe ni ucenjia wa riera wabuire ke tuge ikadamia turorera ri mbere tena ni turagethaga makadamia magethagwo maingi muno makiria okay nyindi hongeire gukorwo ngithi kwi murimi gukorwo ngigura makadamia no ngo ndi mwana wa wendia wa makadamia ugakora wa mbui uria makadamia marari ho gabere miaka 3 mithiru miaka 4 mithiru makadamia macio ni mathiete ukona onoko ni marakura rimwe magathi ni maracoka nathi no coka ukora rimwe ona grading yathi ugakora rimwe ona grading yayo no akora quality ni yathi gathuka muno makiria no ndu co affect to nyu wa riera wabuire ke ngwire na ni tuwi na ni tuwi uhoro ucio ati hindi iria gwakorwo kwina mbura nginyiha mbura hindi yothe hindi ya nyiha ni affectaga muno makadamia muno makiria hindi mbura nyihite na mbura ino ugakora rimwe ni iracungiririo ni gukorwo kwina utemangi wa miti wiguru muno makiria na ni we undu ucio ni affectaga riera ugakora na mbura na gukugitu ni rathi kanyiha ni tondu hindi yo miaka yo mierio horo wigie miaka yo iri taturi ikademia ko turigitwarwo tuge turunira hena hindi ria ko rigitwarwo muno inshell nanja ikademia ru nigetha riumithio no nginya mangira huthirire miti ruma utemangi wa miti ucio ri ugakorwo ni ura affect uria mbura kana climate uria korwo yahana so ugakorwo mbura yanyiha na mo maka affectira hau wakorwo nyamo yo ndina kura wako kwina imachua nati nyingi muno na wakorwo kwina maundu maingi muno magukorwo magicungiriria mbegu gukorwo itari quality ni tondu ndina ho na mbura uria guko agiruko ihunite mbura yes ni ngatho muno mwiroreri wa Inoro TV na toguo waigwa kiu no kio kiambiriria kia ndereti tu muthenya wa umuthi igi urimi wa makadamia guku bururi-ini na mihinga iria arimi ona endia makoretwo magicemania nayo kwa ihinda riri ndenda ngutware mwena uria ungi mucoki ni tondu tugaga mwikiri wa kiratu niwe ui haria kihinyagira makiria mucoki ari na arimi na nigetha tumenye nao marauga atia uhoro wigie thuguri no mucoki
Rĩngĩ mũno Wambui ngatho cia mwanya toguo atarĩria na thimũ tacokereria mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio mũkĩra rĩu twĩna nyiti itemi arĩa anene mũno thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe wa ũrĩmi kana thũgũrĩ ya makandamia gũkũ bũrũri na nginya nja ya bũrũri. Ndĩna arĩmi erĩ, ũmwe kuma gĩcigo gĩa Gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ũcio ũngĩ kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, ũrĩa tũriganĩtie haha mwena wakwa wa ũrĩa ũĩkaine ta Simon Njenga, ũcio no umĩte mwena wa Ngorongo. Nĩ Ngorongo gĩcigo gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Karibu sana kwa studio. Ũcio ũngĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Peter Mũrĩithi kuma kũrĩa Kĩamũtũgũ gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Karibuni sana gũkũ studio cia Inooro. Hihi no tũnjĩrĩrie nawe mũndũ ũgwĩtwo Njenga, kimera kana ugethi wa makandamia no wanjĩrĩirie tarĩki 1 mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ. Nĩ matanya marĩkũ ũrĩ namo ũkĩringithania kimera kĩa rita rĩu ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku? Nyambe njuge thank you Mũriũki wa Mũcoki nĩ tondũ wa gũka kwarĩria ndereti ĩno ya ũrĩmi wa makandamia, na njuge nĩ thank you nĩ kũnjĩta rĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũrenda andũ makũre. No ũhoro wa ũrĩmi wa makandamia ndiũĩ tũkwambĩrĩria tũkũrĩkia tondũ akorwo he kanyamũ ke wĩra mũritũ nĩ karĩkũ nĩ gaka, tondũ kĩmera kĩrarĩ ho rĩ na gĩkĩ rĩu tũrarĩma rĩ ndũngĩringithania, na ti kwagĩra kũragĩra na ti gũthũka kũrathũka mũno. No ngandania ta rĩu ndathikĩrio na mĩcemanio ĩrĩa ĩrathio rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ na mũrata wakwa haha rĩ, ngandania ti kwambatĩra ĩrambatĩra ona nĩ ta kũgwa ĩragwa, na ngandania ĩno ĩ wĩra mũingĩ mũno. Na rita rĩrĩ nĩ ũrona mĩtĩ ĩna maka, ona ta rĩu kũrĩa andũ matarĩ maratua metereire thogora nĩ ũgwĩka atĩa, no rĩu ũgacoka ũkaigua thogora nĩ gũcoka ũracoka thĩ. Ngandania ĩno ũrona kwĩ ngandania ĩtarĩ rahutio mũtĩ-inĩ, ngandania ĩyo nĩ ngũrũ, no type ĩyo rĩ type ĩyo ndĩrendekana. Ta rĩu kwĩ ĩno twĩtaga ya mũciarithanio, kwĩna keho gaka kangĩ, ũgathiĩ ũkona nĩ twerwo ngandania nĩ yamba kũrũgamĩra na ngandania ĩ mũtĩ-inĩ. Rĩu ũkona mũrĩmi rĩ nĩ arakĩrigwo atĩrĩ nĩ kũkwega nĩ atĩa tũngĩka. No ngandania ĩngĩrorwo wega nĩ ngandania ĩngĩteithia mũrĩmi na njĩra nene mũno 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 mũno, ona akorwo ĩ wĩra mũritũ ĩ ũndũ nyingĩ yũkaga gũteithia mũndũ. Nĩ mũthemba ũrĩkũ ũgũragwo mũno na nĩ ũrĩkũ ũtagũragwo mũno? Ngandania ĩrĩa ĩgũragwo mũno rĩ nĩ ĩno iguaga ya mũciarithanio, ĩrĩa nene nĩ iguaga gwĩ Kiambu, kwĩ Mũrang'a. Ngandania ĩyo nĩ ĩrathiĩ mũno. Ta rĩu niĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũrĩmi nĩ ndĩ ndĩrathiĩ ngĩhandaga, tondũ ona kũhana ũguo rĩ nĩ twĩkĩre kĩndũ tondũ kĩrĩ ũtukũ wakĩo, tondũ ũrĩa gwatuka tiguo gũkĩaga na andũ mahande. No ngandania ĩyo ta rĩu niĩ twakwa ti tũingĩ mũno na nĩ ngĩtuĩte, no thogora ũrĩa ngandania ĩno ĩrathiĩ naguo rĩ na waringithania na ũrĩa ũtuithirie rĩ na ũrĩa ngandania ĩno yakinya gũtwara market rĩ ũkona nĩ ĩrathiĩte gũgũcina. Tondũ ngandania ona hĩndĩ ngandania ĩno twendagia ciringi 200 kilo ĩmwe, na andũ makiuga ona gũtũrĩa ũguo na thirikari ĩkagĩa ũguo ndika nĩ atĩa gwagĩthire. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Nĩ mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru. No rĩu ĩharũrũkĩte, ona ngandania ĩno he hĩndĩ tũkĩambĩrĩria hĩndĩ yendagio ciringi 50 ĩgĩũka 70, thaa ici ĩrũgamĩire 100, nĩ ũraigua nĩ kũgwa 80. Rĩu mũrĩmi anyitĩire maranake tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ ũrahutia mĩtĩ yake. We Bwana Mũrĩithi kũrĩa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga ũrĩmi ũcio ũikaire atĩa? Asante sana. Marĩtwa makwa nĩ Peter Mũrĩithi Ngĩcabĩ, ndĩ mũrĩmi wa makandamia na ndĩro mũtongoria thĩinĩ wa sekta ya makandamia, tondũ thĩinĩ wa Kenya kĩama-inĩ kĩa Makandamia Growers Kenya nĩ niĩ ngoragwo ngĩrepresentia arĩmi mĩcemanio-inĩ yothe ĩrĩa ĩrathio. Ta rĩu kiumia kĩthiru nĩ twĩrĩga gũcemania na minister nĩ ũndũ wa ndeto cia ngandamia na tũkĩaria, no ndeto cia ngandamia nĩ ndeto nditũ mũno na nĩ nditũ kahinda kau ngoretwo kuo, tondũ biacara ya ngandamia ĩkagwo na thiri nene mũno na secondary andũ arĩa me biacara-inĩ ĩyo mangĩona matimenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ. Ta rĩu nĩ ũhoro wa ma ngandamia nĩ ĩragĩte mbeca mũno mwaka mũthiru, no kĩrĩa gĩatũmĩte ngandamia ĩgĩe mbeca mwaka mũthiru nĩ ũndũ he watho ũkoragwo ku section 43 weheretio kana ũgasuspendwo mwaka ũmwe. Ona thirikari nĩ yamenyete atĩ watho ũcio nĩ ũragandamiza prices cia ngandamia na ĩkeheria mwaka ũmwe. No rĩu kahinda
ka watho ucio gutumira kuruta wira ni kathiru watho wa kwendia makandamia nja ya bururi ke njuge makandamia ino niyo itagwa inshell neno aha niho horori tondu kambuni cingi irenda makandamia matigatwaro njamena gikoro giki na watho ucio ugite ngandamia gitwaro nja gikoro giki gikoro kiete atia gikieherie no wathi kurura thoko cia nja kana nguri mangandamia gacunje ka 65 mendaga ngandamia hiano thiini wa thi andu aria mendaga ngandamia rutitwo gikoro giki kieguru no gacunje ka 35 kwegana koguo watho ucio no kuroretwe ugandamizite thoko ya Kenya tondu twathi thoko-ini ya kiria bururi tutirabota go access thoko nyingi tura access thoko ya 35 kwegana na thirikari ni yonete oguo 2023 na makarugamia watho ucio ha mwaka umwe no riu nginya haria turi ni maregete go extend tondu ati marenda ikonyorero gu Kenya niguo ati mawira moneke na ndagikenu kuma gwatuika watho ucio utikuongererwo ngandamia ni rakinyite kana ria 40 umuthi uyu 90 kura migundani uguo thogora wa ngandamia ici ni uragirire ihinda riu mwaka umwe riria watho ucio urambia kweherio no watho ucio riu ambirie gutuika implemented ringi ngandamia ni gwite ringi kuma ira ngandamia ragurwo 90 kilo no mwaka muthiru ana mweri muthiru kuri andu maraguraga nginya 140 andu ara matwaraga ngandamia ina gikoro kihiano ni njui ona ni maheanite proposal kwi thirikari na makoiga no magurire andu ngandamia arimi na ciringi 150 no ni kuronekana ndiramenya ni ate kurathie tondu thirikari nayo ni regete kweruhia undu ucio ni nguririkana he kahinda ngucio ni miaka igana na mihituku makandamia mendagio nginya mikira-ini ya barabara tondu ni maingihire gukira maria marendio nja ya bururi thoko ya guku bururi-ini hana ate ni wega muno nukiuria kiuria na kindu kimwe kiria gatumite thoko ya Kenya thuke ni tondu andu mathire mugunda magitu makandamia mate makuru na makandamia acio mate makuru mathikinya thoko cia nja ni guthukia thoko ya Kenya ucio ni undu wa tumire muno makandamia magwe na thirikari ni yonire oguo na no njokerie thirikari ngatho tondu andu megwito afa mwaka uyu makoretwo ground and they are very strict na ni mahotete go control makandamia matiratuo muno ara mate makuru koguo ni tura expect thoko cia nja ni igucoka wega but murimi kiria na batana kio ni bia na angikoro watho ucio wa section 43 ni uratuma ngandamia egwe then thirikari ni yagirwo ni kurora watho ucio eherio tondu watho ucio ni uratuma makandamia aguri makoro maria nini tondu ngandamia irathie ihiano mabururi mangi mokaga magatema magekira flavor kuthiini riu gakoraga hwaini ni andu marakuna makaria ngandamia ciao no riu rira twatuika turenda makandamia magithie nja makoro me monure gikoro giki kieguru katwenga tandu aciothe toiga tutigwo na andu aya ma 35% na nikio rona riu to muthi ngandamia ni keragwa tondu ndu wa mbere andu ara twina mo thiini wa Kenya ara magura ngandamia processors uhoro wa mani atiriri factory ciao they are capable of gukuna ngandamia ciothe but financially uhoti wa kugura ngandamia ciothe hingwera peak time matire nikio koraga peak time mangi ni makombire ngandamia ni maregire kuriha mangi ni mokire kuri arimi thogora ni ugwire maundu maingi koguo nie woni wakwa ngandamia ni hingurirwo mundu wothe urokonde kugura akorwo arenda gutwara na share eno etikirio akorwo arenda gutwara ikeno ingune etikirio na kungihoteka
thirikari nä heane kuota handå ha kå hinga thoko ĩmwe makahingå rä ra ĩmwe nä tå rakua matumbä maitå na kä ondo kä mwe kä ago magakua mothe Bwana Njenga hitugä kå rä we mbere ya tå thiä te kå rä a matå ra-inä kwĩna ngũrani ya ũrĩa thũgũrĩ-inĩ ĩtabanagio thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na nginya kũrĩa kũngĩ makandamia mendagio. Kĩrĩa ndĩroria nĩ arĩmi aya nĩ amagũraga makandamia maya thĩinĩ wa kaunti ici, hena ngũrani ya ũrĩa thũgũrĩ ĩyo ĩkoragwo ĩgĩtabanio? Thũgũrĩ ĩyo ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩtabanio rĩ, ta rĩu nĩ tũiguaga o ta ũguo mũthuri ũyũ aiga na mũrata wakwa kuma Murang'a ũrĩa akiuga bei yao ũrĩa ĩrathianga, no ũkarigwo ta rĩu twerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ iguaga tũragũrĩrwo ngandania nĩ kambuni ĩno, gwĩ kambuni nyingĩ mũno ciũkĩte no ihũthagĩra broker nĩgetha tũgatwarĩra broker ngandania na njuge ta rĩu hĩndĩ Mũcaina atuĩkĩte nĩ aragũra ngandania gwĩcoka gwĩtuĩka nyingĩ nĩ ekĩrĩrwo mĩhaka. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, kambuni iria iroka ona akorwo iraima Murang'a kana iraima ku nĩ ũke na nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩka, no kũngĩtuĩka nĩ kũracagũrwo aya nĩo mekũgũra aya matikũgũra rĩ, nĩ ũhoro na mũrĩmi nĩ atuĩka wa kũhinyĩrĩrĩka. Ta rĩu ithuĩ ndwaigua ngandania nĩ kũgũa nĩ gũcoka ĩracoka na thĩ handũ hayambatĩre na harĩa kabere no ngwĩrire he maũndũ hĩndĩ ĩrĩa twendagia ngandania ĩno 180 na 200 rĩ, he maũndũ mokire makĩeherio na nĩguo ngandania yokire ĩkĩte atĩa, yokire igwĩte rĩu thaa ici na nĩkĩo ndakwĩra mũrĩmi rĩu nĩ arakĩrigwo nĩ atĩa wega tondũ ngandania rĩ na nyambe njuge kĩrĩa gĩtũmaga ũigue twatũma ngandania citũ na rĩngĩ itarĩ nginyanĩru wega, kũrĩ mathĩna mangĩ matũmaga ngandania ĩno ĩthiĩ ĩtarĩ nginyanĩru tondũ we ũigĩte o ciaku na ti ngũrũ wega, no nĩ wathiĩ wagĩkora ngandania ciaku rĩ nĩ ciambĩtie gũtuo na tũramenya kũrĩa irathiĩ. Rĩu we wĩta mũrĩmi ũgakĩona atĩrĩrĩ tũtũ handũ ha tũgĩthiĩ reke ndĩtwĩke atĩa, no watua ũguo iga ĩtarĩ nginyanĩru wega, rĩu wagĩtwara kũrĩa rĩ wakĩigua ngandania itũ rĩ ndĩkinyanĩire kĩ, no korwo nĩ gũke mĩbango thirikari yũke na mĩbango mĩega. Mĩnĩsta nĩndĩronire nĩ arathiĩ agĩthondeka maũndũ, no korwo nĩ gũke na mĩbango mĩega nĩgetha kanyamũ gaka tondũ wĩra ũrĩa karutagĩrwo Mũcoki nĩ kanyamũ ke mĩnoga mĩingĩ mũno na nĩgetha tũtuĩke atuĩke agũteithĩka na gecama mũno na gecama ke mũno niĩ ndĩkarĩaga nĩ njoraga tũigana ona tondũ tũrĩ o maguta twĩkagĩra mwĩrĩ wega mũno. Tũmbe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathĩra tũnyitane na mũndĩgĩtwo mohoro gwĩtwo Theuri Mbogo akĩaranĩria na arĩmi a makandamia gĩcigo-inĩ kĩu. Theuri agĩkorwo nĩ aratũigua kuma gũkũ studio, tũmenyithie uge wa arĩmi a makandamia kuma mwena ũcio. Thengi muno na ũrakinyamũkĩra wega kuma itũra-inĩ rĩa Ngai-inĩ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathĩra kũrĩa nĩ kũmwega kũrĩa kana itũra rĩmwe rĩrĩa rĩkoragwo rĩgĩkũrio matunda mũthemba wa makadamia na ngogeneria na arĩmi o hamwe na arĩa makoragwo makĩgũra matunda maya kana makĩgũrĩra arĩmi matunda maya ma makadamia nĩ makĩnjĩre hihi ũrĩmi ũyũ wa makadamia kwa ihinda rĩrĩ ũramatwara atĩa, kũrĩ na matho merũ marĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩrutithia wĩra ũhoro wĩgiĩ gũkonyera makadamia na ngogeneria na arĩmi hihi we ta mũrĩmi no nyende ũkĩgweta rĩtwa rĩaku na ũnjĩre ũrĩmi wa makadamia ũkoretwo hana atĩa? Nĩtagwo Gitonga Charles na ndĩmwe wa ũrĩmi makadamia within Mathĩra region na thogora makadamia nĩ ũratũtwarithia wega no kũringana na mawatho marĩa merũ marathiĩ magĩũkaga rĩ nĩ maratuhana ta magũtũ affect kidogo tondũ ũrahana ta ũrabĩva agũri amwe ũyũ wa gũtuĩka atĩ no ithiĩ nja irĩ na inchel rĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega tondũ mũgũri ũcio ũragũra agatwara na kũu nja na inchel rĩ price yake nĩ njega gũkĩra ũyũ ũngĩ ũrahihinya ageka atĩ agatwara irĩ njũrage. Koguo no twende mũgũri ũrĩa ũragũra agatwara arĩ na inchel rĩ ũcio no tũmwende mũno tondũ price yake nĩ njega na nĩ aratũma makadamia mathiĩ na thogora ũrĩa wagĩrĩire ũrĩ igũrũ gũkĩra ũcoke na thĩ. Koguo ũngiuga watho wa thirikari wa kuga atĩ makadamia matigakonywo kana makonyoragwo nĩ ũrakorwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi? Nĩ ũrakorwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi hanini tondũ rĩu nĩ ũratũma thogora ũcoke na thĩ. Thengi mũno ngongeranĩria na ũmwe wa arĩa makoragwo magĩkonyera kana makĩgũra makadamia kuma kũrĩ arĩmi itũra-inĩ rĩrĩ akĩnjĩra hihi thũgũrĩ ya makadamia kwa ihinda rĩrĩ ĩhana atĩa ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku? Okay, thaa ici thogora wa makadamia nĩ mwega tũtingĩ complain mũno
hau kabere nĩ twagũragĩrwo ũru tukagũrwo ciringi 30 ciringi 40 at least thaa ici nĩ tũrahota kũgũrĩra arĩmi na ciringi 100 of which no tũngĩenda matuongerere kathogora o kanini. Yes. Thogora wa makadamia nĩ ũrakorirwo ũkĩgwa kuma ciringi 140 na thaa ici mũragũrĩrwo na ciringi 100 kana 100 kana ũguo nĩguo mũragũrĩra arĩmi. Hihi thogora ũyũ ũrakorirwo ũkĩgwa nĩkĩ? Okay, maraugire gĩtũmi kĩratũmire makadamia magwe nĩ gũkorwo nĩ mature, yani makadamia ti makũrũ mũno, kana arĩa maratwara makadamia bũrũri wa nanja nĩ maragĩire na kathĩna ka ngucanio. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire makadamia magwe. Yes. Kwĩna mawatho marĩa thirikari irakorwo ĩkĩendekithia kũgerera AFA, rũhonge rwa irio rwa AFA, ĩgakiuga atĩ makadamia makendagio nja wa bũrũri marĩ makonyore. Hihi ũhoro ũcio ũramũhutia na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ tũngĩhoya makadamia matwarwo bũrũri wa nanja matarĩ makonyore, tondũ makonyora gũkũ nĩ maratũrehera yani makaturehera thĩna mũingĩ wa gũkorwo mũrĩmi ndarona mbeca iria arabatairie one. Yes. Thengi mũno, acio no amwe arĩa magĩkũragia makadamia na kwendia na kũgũrĩra arĩmi makadamia kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira gũkũ nĩ Ngai-inĩ, na kuma gũkũ Ngai-inĩ niĩ ngetwo Theru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Nĩ ngatho mũno Theuri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na aikari acio gĩcigo kĩu magĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte makĩgie ũrĩmi ũyũ wa makadamia. Mũndũ gwĩtwo nĩ waigua makaya marĩa marĩ kũrĩa, na no nyende hihi ũtũtarĩrie, na no tũkũiguĩte nginya ageni arĩa marĩ na mũcoki makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ wa makadamia gũtukorwo magĩtwarwo nja wa bũrũri. Hihi we wĩta mũndũ ũmwe wa arĩa makoragwo makĩgũra makadamia maya na gũthondeka indo itiganĩte, inyuĩ wendi wanyu nĩ ũrĩkũ? Wambui nĩ thengio mũno makĩria, na gũtirĩ ũndũ mwega Wambui ta gũcirĩra ũndũ nĩgetha mwethe kĩhonia. Ona nyũmba nini cirana ũtukũ nĩguo mũkũigaga, na andũ matangĩcira matingĩiguithania. Na nĩ mwega mũno Wambui tondũ twĩna arĩmi me mwena ũrĩa, na Hasoni na hena Mr. Peter na no mũrata wakwa, na reke njuge na twarie ũhoro wa ma, ũhoro wĩgiĩ price ya makadamia, na okorwo ndiũĩ mũno makĩria, ikadamia ndigwĩciria nĩ igũrũ wa 100. Ikadamia as you speak. Na no nyende kũhũrwo thimũ cloud. Gwĩciria ngĩkũrũnga hau rĩ, mũndũ harĩ mũrĩmi ũmwe mwena ũrĩa na nĩ akorwo atwĩra o maragũrĩrwo na ciringi 90, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ tũigua makiuga mũgũri akiuga maragũra makadamia na ciringi 100. Hau nĩ hega mũno makĩria, no ũcio nĩguo marawĩ cloud. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ũraigua tondũ kĩrĩa ũreke ngwĩrwo ũndũ wa mbere mũndũ gwĩtwo Wambui, hĩndĩ ciothe biacara ĩkĩrutwo rĩ, tũraga mĩena yothe. Ndũngĩũraga mũrĩmi ũcoke expect nĩ ũkuona kĩndũ. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ arabatara kwamba gũthikĩrĩrio na kũrorwo na kũheo the right information, tondũ information nĩ kwaga ĩraga. Mũndũ gwĩtwo Wambui, ikadamia gũprocesswo ti hĩndĩ rĩambĩrĩirie tene mũno makĩria. O 2012 no ũguo mũgũkora makadamia nĩ maprocesswo na tũkorwo tũkĩenda ikadamia. In fact ikadamia rĩa Kenya rĩũĩkaine nĩ gũkorwo rĩrĩ konyore. Thĩ cia nanja tiga nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩirie mũno ikadamia rĩa Kenya rĩũĩkaine processed makadamia rĩgathiĩ rĩkonyoretwo, tondũ nĩyo thoko ĩrĩa ĩkoretwo yakĩtwo for a long time. Na ũngĩrora mĩaka ĩhĩtũkĩte kuma 2012 ũguo tũthiĩte nginya harĩa tũrĩ thaa ici, kambuni nĩ cihotete gũkorwo cikĩongerereka kuma kambuni 4 thaa ici tũkinyĩte 30, rĩu thaa ici tũrete 70 kambuni iria ira process makadamia marĩkũ. Na ũndũ ũcio reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte no mũthĩ ũyũ na njĩra arĩmi akwa mehari atika gĩtũmĩte no mũthĩ ikadamia rĩkorwo bado rĩ na bata bũrũri wa Kenya nĩ quality ĩrĩa iproduce gũthiĩ mũrĩmo, tondũ rĩkorwo rĩcagũrĩtwo tũgatwara kĩndũ kĩega, tondũ tĩri wa gũkũ gwitũ ngĩgĩa na tĩri mabũrũri mangĩ ta Australia na South Africa tũtihanaine, tĩri gũkũ gwitũ ti mwega na wĩ mathĩna maingĩ mũno makĩria. Nĩkĩo gũkorwo hĩndĩ makadamia maitũ rĩ, nĩ ũkorwo mena nyamũ tũmĩtaga nĩko ingĩ cina mold, ingĩ cina insect damage thĩinĩ, ingĩ itikũrĩte wega nĩ kũringana na harĩa mbegũ ĩyo ĩkoretwo ĩgĩkũrio. Ngauga atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa mũrĩmi rĩ, nĩ kũgũrĩrwo mbei ĩrĩa yagĩrĩire, of which onokorwo ndirakonyora, although niĩ ndĩmũgũrĩrwo makadamia onokorwo ndirakonyora, nĩ njũĩ atĩ thaa ici watho ũrĩa wĩho na gũtirĩ mũndũ ũkorwo akĩbenefit mũno ta mũrĩmi, tondũ ikadamia nĩ ĩkorwo na mbei na nĩ ĩkorwo ĩkĩgũrwo wega. No hamwe na ũguo Wambui nyambe njokerie mũrĩmi mwenzangu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, bata wa gũprocess makadamia gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ ũrĩkũ? Ta rĩu rĩ, hĩndĩ ikadamia rĩrĩ rĩathire meno rĩathire incero rĩhana ũguo rĩ, watwarwo ũtonga wothe wa bũrũri ũyũ kũrĩa rũgongo,
oguo arauga ri either way ria thiri hana oguo ri no nginya rithire ku kindu itagwo value addition na value addition yo yathie eko ri anake itu na iretu itu ri twamaruta guku tukamaruta Murang'a tukamatwara thoko tukamatwara kundu gwitwo China magathi makutawira uriku uria mangarutire guku ri magathi kutira kundu kuriku no academy arira hindi iria tungiakwirwo na twae kwiyenda na twambe tuone murimi na ciana cia arimi acio twae kwenda twae kwiyenda tore mbegu yo wega ri mbegu yo hindi yo ku value addition ku bururi-ini ri iri ya maundu maingi muno faida ya mbere tuko tu assured of the quality itukamenya quality irathi muri irathi na nja thoko na ni thoko imwe tu ira makane maratwarwo no China thoko irera mbegu yo githi na nja ri we are sure atiriri quality ya mbegu itu ni njaga cindu wa mbere undu ungi wa keriri ni twakirieti wira kambu yurike gwiro ndu wa mbere ati o arimi arwaya na no makwire haha kambuni iria nyingi ciothe US manufacture cie kwao micini ito ugithi maragwa ri Murang'a gwitu ri kwina kambuni nyingi muno ugithi Kirinyaga ri ugithi Embu the same sikundu kuriku ugu na urajireka ni atiriri irathiga ikagurira murimi makandamia igoka iga process na turumatikio ta go process wenyewe ri makwa ciana tukwa ciana citu tugaciandika mawiri-ini mariku mundu wagurira makandamia wandikirwo mwana waku ateithia gukonyora makandamia maria ainuka na mutuku ona atumia itu no kumakoragwo to Kenya mbegwiro ndu ngi atiriri thini wa makambuni macio ri korwo mahota kuhinguranio wone thiini ri wone amaitu waitu atumia itu kuria thini ciana citu uria cigana ri ciana icio ni ciana nyingi muno na wako difference area horo igio insho marari horo wayo ri probably wako ni difference ciringi 10 toru una gwicia maragura the same price no ru haha ri ni twandika ciana citu twagura twatwara makadamia mitu mega twina assured ati thoko itu ni njaga murimo twandika ciana citu na hekiru gigitigaraga guku bururi-ini gikoni kire muthuri akigwetwo kigatigithia gutinio hari uguo ri kigora nikio faida ya bururi uriku tondu makadamia mendagio maita meri he mara mendagio murimo nja cia thi na kuja na he mara makoma kuthika ku bururi-ini undu wa mbere gikoni kire rathi kuga horo wakio hari ari nikio tonga wa bururi uriku na njira iriko na njira hariri thaisi turari nawe uguo ri tigana okwa ndaigwa hena mwezangu atano okari hena andu makama maumirite kambuni cumite nyingi muno irathondeka fertilizer organic fertilizer gikoni giki ni giabata muno thini waki wa guthondeka organic fertilizer yo wa mwitanya gutariria wega mitaratara iria uria kihuthikaga gigeka atia giathondeka fertilizer uririkane atiriri kambuni ciandika ciana citu kuria matura-ini ciuma hau uguo ri mauta by products irarutwo macaro mayari magakuo ni ciana citu magatwarwo kambuni-ini ingi tuka create ningi wira kundu kungi wanyita gachini kau gakwandika na mawira macio ri gakawekane undu ungi wa keri ni atiriri tiga uthondeka fertilizer ri gikoni kiria ni kiega muno na gwakia mwaki na turaria uhoro wa gikoni kiria kiumu kira muthu akunyitite ana wishi no gonde kio nigetha ngonie wega gikoni kiria ona hara kiumu kiria ni utonga wa bururi uriku kiu ngithi kambuni nyingi iria cina boira bururi witu name them ni ucio ciothe iria ciothe nene ni ucio itihota kutawete na gikoni kiriku to gikoni kiria ni gikoro na mwaki mwega muno kalori value ya gikoni kiria ko iguru muno makiria na nikio giteithiririe utonga wa bururi gukorwo kiongerereka to rida mahutha gikoni kiria na kina raithiri igatuma production yo yeka atia ikabatira macukuru maitu kwa sana cirathomera makirugirwo irio marugagirwo naki o macero maya no mahuthikaga as a source of fire wanyita na maundu maingi mekikaga apart from that hena mbegu yumaga haria thiini hinde tweka value addition ku bururi-ini ri ni tuhihinya maguta ma export mathia kunyuo murimo na thank God ati thoko ya maguta ma makadamia ige supermarket yo yothe ni gukona ona andu itu a Kenya no marahuthira mbegu ino guku na maguta na maundu mangi mothe ni turo value addition iriku ugu hindi iria ningi mbegu yo yahihinywo maguta ri maguta mathie murimo ri he kindu gitigaraga gitagwo macadamia cake keki iyo ri o arimi aitu ri ni kinyamu kiu kia hinywo ukaraga thiini ukauga thiini ri karuto ka thiini ka hoitiri ka hihinywo maguta macio ri ni katigara keki hetu magi keki yo yumiraga keki iyo ri ni korogwo ihuthika na animal feeds muno makiria ngurwe citu ng'ombe citu mburi citu na muthuri murata wakwa akauga tundu akuingira duka-ini yo hau uguo agure irio cia mahiu o makadamia maria aragethire gwake mwana wake andikwo wira ama process acoka riu ningi mathondeka irio cia mahiu mamucokeria uguo there is a chain uguo hindi iria no hari chain iyo ri na ngwiciria riu haha niho thina urokira hari murimi ni tondu hari kiria ikadamia riria endia ni ria korwo rikihuthika na njira
itiganite nowe urutire wira munene wa kuberi na warora mawira maria kana thoko iria yagerera indo ici ciothe tondu ni tuona hena maguta ni tuona hena ikandamia ria kuria riria riathie ni tuona hena ngothi iria rendio igathi gutuika tangu murimi ri ni agunika ni tondu warora ungirora thogora na maundu maria kiria ngoda kuga nguta niguo gwitu tuciitaga ungirora maundu macio mothe ri murimi ni aragunika na ciringi ci 100 good kiuri kio kiega muno woria wa Mbui nyambe njugie atiriri reke tu mundu oka haha metha-ini ri reke atige kwaria uru akure kungi horo ni atiriri ikandamia ringi horo wa mathaici na aria mengira undu uguo marauga haria ri ikandamia ritiguite bei tambe tuiguithani uguo na orokore no niguo marauga no kwena gathina ko kehori gathina kau uguo ri hena kanya keho muthu athuri ni arimi no maikare na processors morani atiriri na mucaina uyu tunyaragura makandamia mayo uguo ri na inyu muragura uguo ri mutingita kwambatiria bei no muture haha nigetha tutige kwenderia mundu uyu to twamiendie na gicaro giki ri to twara hathara ni turakatia ni turage hathara na Mbui ngwire atiriri murimi uyu mangiguithania na tondu one thing I know ati processors ndatiga ni kwa brokers mo so thikagari they are willing ni ho gwendaga guka they are willing tondu ni ngugera ndirageria gwiciria atiriri ni urari horo wa murimi guikara thi na processor no ringi toguo tuona haria ri uria already arathi kwenderia uria uragura ni broker agathi kwenderia processor murimi ri egucemaniria hana processor uyu tondu broker gutiri hindi angikorwo ati ni arateithia murimi they twari nawe uguo ri hena ngucia na ikoro kirathi na mbere na processors mathi na mbere magibanga wage tondu maiguite mateta ma murimi tumite mateta ma murimi ri ni ngwiciria ni mauka mapu na strategies njega iria o makota gukoma ikinyira murimi direct kuria mugunda mamenye ka ni agents moko menao ao enyewe ati information mundu aragurirwo haria ri na mena uhoti wa Mbui tondu hariri o processors aya ri nio mara produce mera matogotune muthuri uria maga produce mbegu those seedlings makanengeria arimi na makameka follow up ya kumafundithia ora makulima mumera uriku na hende mara mafundithia ri o hau no magikomena contract ya kuga atiriri na inyu mari maikandamia riri uguo ri andu aitu ni amaroka kwetha ikandamia ririku na nyuri ko ki benefit no gwera gucokia handu kunjuite thua mutheri ati mundu aragura ciringi 100 ri arateithika atia no njuge na njire wa muthuri matawa kwa wa gatundu hari atiriri tiga ni information tarakinya kwagiria ground ri na obruka makenda kuria muno makeria ri korwo mahota gwetherwo kanya karia magikome direct na mundu gwitwo muguri ri hena faida nyingi ndagweta no maguri kadamia ru wega twagweta tuga atiriri ciana citu tondu in fact arimia makadamia bisitari yao itia baba aya ciana citu ciari kia thukuru ri cikarite oguo ru twandikirwo ciana citu makambuni-ini maya ikauta wira uyu na tukacoka tukaeka tugathorokio cia mahiu tugacoke na maundu mingi muno marathi na mbere undu ungi ngwire ri apart from ithu wenyewe ri na ndamenya murimi mwiko ti mwendi tutaga biashara tuteithie andu ingi in fact una mautikire gukora nginya andu ingi turaruta twina njeru kuria twina andu a western twina andu akura kungi guothe hindi iria ikaremeria process wa Mbui ri fururi no agunika na ndigwiciria mutai wa Kagwe no akorwo atagumenya maundu muno akiuga ati reke tu process makadamia ma niko ara fururi the kora atiriri he ngari kugira cero kuria ngari ni ubatara kunywa maguta yanywa maguta mari ari ni mona revenue Mwanyita gicaro giki hindi gioka guku bururi-ini ri giathi macukuru maitu makambuni-ini makahwari gikoni giki ri ni gigutuma production kwongerereke na revenue ya bate na andu mandikwo mawira kuma hau wa Mbui ri ugacoka ugakora apart from that netwagitira maria maturigiceirie mangaide ngwira tutanakinya hau ha maria maturigiceirie na ngwiciria ni kiuria arimi aitu mangiuria hindi ria umagurirwo ciringi 100 ni broker ri we wita processor woka kwenderio gatagate ka mbeca cigana tutanathie kwi mucoki kiuria kiuria kiega woria heda maguru 100 ri wakwenderio mbeca cigana that is an information that dauga atiriri haha na kuma in fact no ko ona ni gutondu me haha ri ni rugendo tu wikire campaign atiriri tukora ni kudiga horo na ndaka wikara wothi na processors na ndwariku torudi kwera ku disclose gwira ati makoma kide besi no riuri ogo marauga ri itigatagate kaigana to 150 it's around there iria we okwenderio nacio
irio okay ni ndira na mbegu iria i process tu ya karaga thini ugu ni horo ndimaguragira na mbire ndimaguragira nao no horo ni atiriri kaundu gaka ka difference ka kihaga takati-ini ri ni kondo iga wambu no tukeherie hindi iria murimi agitikira na process etikire aruke ginya haria ground eherie mundu uyu na nigetha mundu uria murimi agunike naki na academia na mutu wake wa makadamia ugu ni topic ingiariririo na rute wega na ngwiciria riu hau niho murimi aroka akauga ati ni biashara irarutwo na thiri nyingi muno na ngwiciria ringi twambe tukire mwena uria ungi uri mucoki nigetha tuigue nao mekuga ati mbere ya tucokete tuigue kana thu ni gukorwo agituhe thiri cigano na cia urimi kana thuguri no ya makadamia Thank you muno Wambui na ithuĩ tuthi na mbere na ndereti itu na arimi na ngororangaga haha thogora wa makadamia nenda-inĩ cia bei iria ciandĩkĩtwo itiganĩte. Ta rĩu ũngĩingĩra supermarket mũthenya wa mũthĩ ũgũre kabagiti ka makadamia, kabagiti ka gramu cigana 250 ũkagũra makĩria ya ciringi 1,000. Icio nĩ gramu 250 na makadamia no ũngĩingĩra supermarket mũthemba ũrĩa wothe ũgacagũra kana ũkoya. Ta rĩu kiro ĩmwe ya makadamia supermarket thigũcia kwĩ kũndũ ũngĩmĩona na mbeca inyihĩire kĩndũ 3,000 handũ hau ũguo. Bwana Mũrĩithi ngũrani ĩyo yũkagĩra ha tondũ rĩrĩa inyuĩ mauga haha mũrĩmi aragũrĩrwo na ciringi 90 no makadamia oro macio ũngĩingĩra supermarket na maingĩ mamona ti magũkũ mambaga makauma na nja magacoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũrani ĩyo ya thogora yũkagĩra kũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũngĩmenya ũrĩa makadamia macio marendio Europe na ndikwenda kũgweta tondũ nĩ tũĩ ũmũthĩ tũtiũkire kurora maundu macio no ungimenya thogora uria marendio Europe na America kungimaka no riu takiama Macadamia Growers Association to recommendete murimi angiheo ndoro imwe ne kuhota kurugamirira maundu make we ungithio none 100% profit ndwina thina igakorire kindu 130 pale hau uguo 130 kwambiriria na that's our recommendation kiama kia arimi no na tukirecommend ugu ni turamenya andu ara maragura ni mathikuru make a very big margin of profit no turenda na bururi bitu wiki atia ukure tondu ria murimi aheo kiria thogora munini kwanja kaundu kau niko gatumite urimi ukahotoma tondu murimi undu wa mbere angikorwo aheo mbia nini ndehingwa agekira makadamia macio thumu ndehingwa akamamenyerera no angiuka aheo mbeca njega ahote guthomithia ciana riu ne kuthondeka makadamia na increase production actually thina ucio twina umuthi uyu wagirirwo gucovwa ni ku increase production na ni ndegwa murata wakwa gweta ati processors mareka in fact kuri processors already main ground na nĩ mararuta wĩra na arĩmi no nĩ anini mũno arĩa mangĩ mekara gũkũ Nairobi metagĩrĩra mareherwo ndũ na watho nĩ very clear wafa processor athi field andĩkithia arĩmi agũragĩre arĩmi no tondũ matirenda kũrũmĩrĩra watho thĩna ũgato na nĩ tũ requestĩte tũrĩ arĩmi na niki matarenda kurumira watho ucio ni thogora kana ni kurimo marari muno gukinyira murimi matura-ini riu ndingihota kumagwetera mena itumi ciao ira iratuma marege guka kuri arimi na kwaga guka kuri arimi ona process ale maroka kuri arimi ni maratuma biashara cia acio ithuke koguo othe magiriro guka kuri arimi na gutikana ona umwe kabaga guka kuri arimi tondu ale maroka kuri arimi ni mararuta wira mwega muno na arimi ona ndingĩkweta prices ciao na ndĩgũcigweta ũmũthĩ na nĩ boy they are doing an excellent job ona tarĩ ungiuma Kĩrĩnyaga ndigire makĩgũraga no rĩu biacara no njugire ĩrutagwo na thiri tondu tarĩ ũrĩa ũraigua atĩ ngandamia irahingũrirwo ira ngandamia kũngĩka ithiru ima stone ciagũrirwo tene rĩu ona minister guka kwa na Arambani na riu ikigurwo tene angiko thoko no rahingũrirwo tariki 1 mweri ũyũ ri ithe tu ukiuga matuĩtwo kana magethetwo matarĩ makũrũ riu ũcio nĩ ũthĩna tondu ima stone riu riu nĩ kamaragerie kũvurudi kuma ma stone magĩtwaragĩra processors nĩ kuonania there is a disconnect kwĩna handũ
tutaranyitanira wega tondu haha thirikari ni yugite makadamia matikagurwo no maragurwo twikuria ground no turona makigurwo niguo andu aria genuine processors aria genuine aria marenda kuruta wira hore kwagirire ugakora nimo marahinyiririo tondu window ino ya kuhinga kugura te hinge ona korwa ne hinge na marua makadamia no marekata ungethi store ni mayurite ugu right now koguo maundu aya matangirorwo na marorora kini twina thina wa ngandamia na njokere yo ringi ngandamia andu nimetikirio othe mundu renda kugura ngandamia either enda gutuma Inshell enda gutuma Keno nimetikirio tondu ona Inshell niyo ina percentage ria nene muno thiini wa thoko mundu ndakahingiririo kungihoteka thirikari ni ane kuota enda kuga hakona muthiururuko makamba kwa Inshell nituheana 50%. Keno 50%. No ndukahingiriria Keno ni mariko Keno ni mariko Keno ni riu gaka ka konyoro kare gakonyore kauke hau kare ru kariagwo kau kariagwo riu kau niko Keno na tika kuri undu ungi mekaga no kamathia makandika andu makaringa ino igekirwo tukatoni-ini igatwarwo murimo yes bona Njenga inyu kwanyu ni aya moka kumugurira makadamia migunda-ini mukona processor kani mabroka moka kwa mucoki tareke ngwire undu umwe ndamaka muno ni muthuri uria murata wakwa neno ni ta thani metha-ini ihurite irio mithemba mingi no waigua he handu ahura cengo uguo na gutuika ni acoka igatiriri aguraga kau gathini ndaguraga atino akagurio ni broka iria tutwaragira ri nacio he andu maiyiraga na makari na hindi ire ukaigua ati thirikari ni yahinga ngandania itiragurwo nginya cieterere mweri muna ai ngandania ikoragwo igithio na mbere o toguo waiga cikorwo ci mathito-ini tondu andu nao ni metigirie maundu maingi riu hindi ya waigua ciahingurwo ti kuhingurwo ngandania ituraga ciikaga atia iguragwo no ngandania no uria njugire ni kona wira muingi ngakirigwo bwana Njenga ri ukiuha ngandamia ici no iguragwo ni arimi ri ni aria maroka kugura kuma kuri arimi ri murimi etikiraga kwendia niki matakurite riu nake ri ena mathina make nena mathina maingi maria aremenyerera mangandania wi mugunda na haha waigua muthuri uyu aroiga ati korwo andu othe mahingurirwo kugura ngandania tucoke ngarigwo atiriri processor uyu ri aregaga guka kuri arimi akoiga ndathiga tondu no thigutinda ngirwa njone arimi uria marimaga nyingire migunda andikithie turitua ngandania citu kungiuka uguo no kwagire no riu ngarigwo atiriri na wae broka ici tuturagira nigetha cienderie andu aya ngiri ngarigwo kana nio mathia maigathi maeka mucemanio mutigoke field ri to muka field ni mugututhukiria mureke tumugure ngandania murehe kana nikigithia na mbere uguo ngoiga atiri thirikari ingiuka na mutaratara mwega wigie ngandania ona murimi eguture muthaka na eguture smart no riu ndaike no turarie nawe kwina mathina maingi magomire ngandania ino turafira no na turafira taru irio mutini ati ndiragurwo na tau ndamaka muno ngithoma SMS ndoiga ndona mundu anyandikira kwanja ni ndiramedia ciringi 50 kilo ciringi 50 tondu riu na wandu ha ningi ni mekwenda memenyerere muno andu ara maramagurira ngandania miciri ti waigua nyingi ati ina raithi uthondeke ni raithi uriku tondu auga 50 ri nyingi ngandania ndigikinyite hau ngandania irarugamira igana na kuma migana ria 90 no gukiri tubroka tungi tuhatari tuka tugakwira ati ngukugurira ngandania ici na makoro nguria ciringi 50 na no koni hi no koni kio cia mareka atia uguo ni wega we wihurire ngandania ciaku witwarire haria hinguritwo kituo na wambe utwirie atiriri uhure thimu kundu kuingi ngorongo kamwangi muragura cigana ukaigwa ni naite no igwa rathakira no weterere andu aya maroka gukugurira ngandania ciaku mucokira 50 ri wimenyerere muno ni tondu ndwethie wega ugu haria muthuri uria kugaga ngandania ri ndirate muno no wega twitikirio thirikari itikire andu ni metikirio kugurirwo ngandania mi kambuni ni ciuke micini nigetha murimi atuike wa guteithika tondu ni mathina maingi ngandania ni reka atia ngandania ni ragerera asante twacokire ngatho cia mwanya nawe hari uri ni guthina mbere na kunyitana ithuĩ guthia na mbere na gutwarĩria kutukira nenda citu cia ukinyanĩria Inooro TV na nginya namba itu ya ndũmĩrĩri 22488 twamba twikire ukinya hau tukinyĩte twamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ona cia wonjoria tucokererie na ndereti.
Itucokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanĩria tugithii na mbere na kwarĩria na arĩmi arĩa ndĩ nao mwena ũyũ. Peter Njenga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na Simon Njenga kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Bwana Mũrĩithi, ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo makĩrutithania wĩra na ciama kana ikundi cia arĩmi a makandamia kũrĩa matũũra-inĩ, mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra atĩa na ministry ya ũrĩmi na nginya rũhonge rwa AFA nĩgetha mamwe ma moritũ marĩa turagweta haha na marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio nĩ arĩmi magakorwo nĩ marakinyĩra rũhonge rũrũ rwa AFA na nginya ministry ya ũrĩmi? Bwana Mũchoki, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. No sector ya makandamia nĩ ĩkoretwo na disconnect somewhere. Ona nginya ũmũthĩ ngirigaca nĩ devolved tia national government. No ũrathiĩ thĩinĩ wa county matire mara oya jukumu guothe thĩinĩ wa Kenya. Tondũ rĩu maũndũ mothe mararĩ national level na magĩrĩirwo gũcoka county. Kau nĩ kathĩna kamwe gekuo. Na no njũrie governors moe jukumu ĩmwe ya gũcokanĩrĩria arĩmi. Nĩ njũĩ county imwe irageria gũcokanĩrĩria andũ. Ta Embu nĩ mekĩte ũguo, that is very good. They are in the process. No county nyingĩ itirĩirwo ya ũrĩmi ta responsibility yao. Governor Anne Waigũrũ wa Kirinyaga aratwara arĩmi atĩa? Governor witũ nĩ aratwara arĩmi wega. No when it comes to makandamia, arĩmi too well organized. No andũ arĩa mangĩ organized ta cooperative cia kahũa na kĩ, they are okay. No Kirinyaga right now we are in the process of forming cooperatives cia makandamia. Na nĩ tũra expect twarĩkie gũthondeka cooperatives cia makandamia tondũ itirarĩ kuo. Nĩ tũkũmenya way forward. Tondũ ona mũtena cooperative gũtirĩ kũndũ mũngĩthiĩ. But we are in the process. Na as a national organization, Makandamia Growers Association, nĩ tũra encourage all the farmers in the country mathondeke cooperatives. Wena kũndũ kwĩna very strong cooperatives thĩinĩ wa Kenya cia makandamia ta Taita Taveta, Bungoma, Bungoma, Baringo, na andũ acio mena societies makoragwo na a lot of benefits. Tondũ nĩ mahotaga gũthiĩ as a team na makaruta wĩra me hamwe. No kũrĩa gũtena cooperatives mostly kũrĩa makandamia me maingĩ Mount Kenya region nĩkuo kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Mount Kenya region, go to Embu, go to Murang'a, go to Nyeri, go to Meru, mathĩna kũu nĩkuo me maingĩ mũno ma makandamia. Koguo tu in the process ya kũgeria gũcokanĩrĩria andũ na ndĩrahope andũ macokanĩrĩrio everything will go well. Kau kangĩ tũrathiĩte mũcemanio kwa cabinet secretary na ũndũ ũcio nĩ ũraririo in deep na ndarora mũcemanio ũcio thirikari na goodwill tondũ na cabinet secretary na yaroigire gũthondekwe stakeholders committee ĩrĩa ĩkaragĩrĩria ndeto cia makandamia, which is very good. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Kamĩtĩ ĩyo ĩna anyiti itemi othe a ũrĩmi wa makandamia? Minister augire ĩkorwo na anyiti itemi othe. No kamĩtĩ ĩtirĩra formwa, it is in the process. Tondũ no kiumia kĩmwe gĩthiru kuma twathi mũcemanio ũcio. No kaũndũ karĩa ndĩngĩenda kũ request minister right now, kamĩtĩ ĩgĩkambĩrĩria kũruta wĩra na extend marũa ĩyo yarĩ ya gũtwara inshell. I extend togwĩra extend tũmĩeri ithatũ, I extend for another 1 year nĩguo tũmenye the way forward. Tondũ right now andũ arĩa maragũraga ngandamia cia inshell maiyũrĩtie mathito na matingĩona marũa ma gũtwara nja. Actually nĩ ta kũmaherithia tondũ nĩ magũrĩte makandamia me store matingĩona marũa ya gũtwara. I don't see, we don't any sense ya kũruta wĩra ũguo tondũ andũ acio nĩ andũ a Kenya na nĩ mena ciana marenda kũmenyerera. Nĩ metĩkĩrio for the time being marũa yetu ika extended kamũira twĩkarĩte thĩ ithuothe stakeholders tũmenye the way forward. But my recommendation is gũtikae mũndũ karigwo gũka kũgũra ngandamia. Let us have quotas
onakorwa andu akutwara inchi ni maheo 30% na mwa gukiraki gugukenya maheo 70%, tucoke tuthie ithuothe kuria grassroots tuongerere production. Kabisa, thengio muno bwana Murithi. Bwana Njenga, niki arimi magika nigetha makorogo na mwari umwe nigetha tondu rimu mabroka ni matikagira arimi advantage ni undu wa ugayukanu wao magiuka hamwe merane o niguo turiendagia ene wandu aria turiendagiria nigetha ona thogora ucio kuro kigacira. Muriuki no njuge undu ucio ngihanika ri no ukorwo wi mwega ona gutuika jambe ngutware haria kabere kuria gwitu Gatundu no thiri he hindi mubunge wetagwo Njangu uria wale wathika ni anyitithanitie ikundi Wainaina Patrick na andu aria mari thiini wa ikundi icio ri gutiri mundu waigua akuma tondu kulimo makiona ni tuona makirehero mawega ona ni twathia na process iyo yahuthagirwo thimu kuingira kayo fertilizer ukero ngandania cia kuiga kaikiroragwo ikigagwo kamukira tubesa tunini uguo no riu kaundu gaka gathire riu hari ndingitua matua njuge kana broka cia huria kana atia gwathire gakiumbanirwo riu thaici gutire mundu ungethiuga ati nie njigeire Njangu kana njigeire mundu fulani mundu ucio wendagiria mundu wothe ugwika atia uguka kugura uhoro wa kunyitana ri no ukorwo na thina ta riu tuge ati ni twanyitana turi atatu na twiga tutigatue ngandania akamuti gakwa ndathie ndona ni gakuru ucio mwana ni aikatu na twaigire tutigatue na ndire kindu kingi ndorete iguru ngandania niwe wiragoro igana no ithu tumite tu to ni twanyitanire wenda kunjira ni ati ingika ni ithe ndigwicambia na thie ndue kamuti karia riu ukona atiriri ni mathina maingi mokaga ti kwenda twendaga no twende kunyitana no twende ciama icio ciuke na ciuke kuria gwitu nyitane muno na tukorwo twikirite mikakati na nyitite mio to guo uyu araiga na tukoragwo tukimenya atiri ona tukinyitanaga ri ngandania ya mucokiri ngandania ya murata wako haria ri ino gitiri mwega tondu tungikinyitana uguo ri nie hakwa ngoro ni ndirathinio ri uguo ni tukorwo sako eno ikifomu ya andu kunyitana ri ina maundu maingi to kuga kiria tukendia kana tutanyite tukendia 200 ni tugitiritwo wega na indo citu tugikinya kwendia ri na hau o tukikinya kwendia ri hario maundu mangi turona turateithio ni thirikari either cia county kana national government he maundu turaikara tukionaga thiini wa sako tondu sako ri sako tokanyamuka wigithiti sako ni maundu mangi maroka mawega magukuria mumera uriku magukuria mumera ucio oho tukagitirwo tondu no nyende no noria kiuria kiaga muno gia kunyitana tondu nyingi akorwo he indo ingi twanyitana uguo ri he indo ingi irahuthukia ngandania ici taru ndironi ngiandikirwo ni mundu umwe no gathie utwirira wa mucoki atwanirire andu a KWS ngandania citu ni turaiga no turaigwa tuka tumeta mafenadi mataimaga na gatiriaga itari nguru gataimaga kabata mwakora muto waku twito no ni Kenya gitagwo kifenadi gikiaku ngandania ciaku geka atia giathi gia thukagia ciothe na itari nguru nginya ona ciakora no rigwo uthia ugakora kanyamu kahana uguo no thiini gatire kindu ona ndiga ukakahetwo ugi uri kwa karuta ki undu ucio ngi theru nacio riu itwikite nginya ngandania tandu maranjiria itura ria karuga kuria muico ngorongo ngwicia ni mekumenya ni mathinitio uguo ona tukinyitanaga ri murimi ni agitirwo ngandania eno na eno teithio tondu ni agitirwo no agitirwo maundu-ini mau ri agithi kwendia kindu giake ri ni ariguaga akenete. Thengio muno bwana Njenga. Twambe tuthie mukirori ungi wa studio kuri Wambui ari na mugeni wake mumwana ucio tugoca tucoka tuko tugicokeria mukirori nigetha tuthii na mbere na ndereti na arimi aria twina iguru rigi thuguri na urimi wa makadamia guku bururi-ini na nginya kungi thiini wa thi. Wambui nĩ ngatho mũno Mũchoki no na mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ itũ ndenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Boni Thuku ũrĩa ũgĩte kana akĩaranĩria na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa kahũa na rũhonge-inĩ rwa makadamia na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wao nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ĩno. Boni, angĩkorwo nĩ ũranjigua moro nĩ waku. Gatho gakwamukira mwena wa studio togu arekia gutariria ni makaunti-ini ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria ikuragia makadamia na njira nene na niguo tukorwo tugithie na mbere na guthikiriria tukorwo tukigia ndereti ino na arimi makorwo magitariria uge wao thiini wa thuguri ino ya makadamia na makorwo magitwira murimu wa makadamia agateithika atia akoretwo agiteithika atia na ringi kana thuguri ino ikoretwo igithie atia. Twanjiririe maritwa no twire kwiriria haha uguo twambie maritwa no twire thuguri ya makadamia ikoretwo atia. Marito makwa ni Justin Mugwa Muriuki kuma Gatugure
mukea mugumo village thirikari nä koretwo ikirira arimi muno bara mangikorwo makiona mbeca ngandamiane no lakini broker igakorwo ni ira affect kireno muno tariu ungi ciengandamia irari kindu ciringi tegana irateremukwa riu iragurwo kindu ciringi 60 that means thirikari ingiaga gutikia ya broker ni kuonania murimi wa makandamia ndagatetheka na kuogo tungiuria especially MP ara tuthurite mathi parliament makariria kaundu kangibota gutethia murimi tondu kura ciao ciumanagia na murimi na kuogo murimi ategutetheka neta kugo nake ndaragitira mwananchi wa kawaida na mwananchi wa kawaida ndathinite muno tondu makandamia tarira marari mabinge ni kuonania ona mbei negwe ni kuonania murimi na arathiete na ibio ndaigate no school fees maundu mangi meingi kuria na ngandemi ici ni kuretike matethia muno kuogo tungiuria thirikari especially through my MP matuciririre baranganda mingi kurwa ina mbeca na urimi ungi tawaka wa iria kuringana na thirikari ikoretwe kiaria na rĩngĩ kũgĩkorwo watho ũrĩa wa kũhingũra makandamia nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩgetha agũri maume nja wa bũrũri hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga mũrĩmi nĩ agĩaga mbeca no rĩrĩa kwahingwo gũkoneka mũrĩmi nĩ ararĩa ruo rĩngĩ no ko rĩngĩ nyumuko mũkenda kwĩra minister atĩa tũngĩra minister reke maundu monde mwira mabingĩtwo kana undu ũgatuĩka nĩ warũngama makamba magacira parliament ya cira agetikira kwaragia maundu ara MP macirite bandu ba minister mekarande na president magatua matua MP matatuite nĩ katho reka tũnyitanĩre na mũrĩmi ũngĩ nake akorwo agĩtũtarĩria ũrĩmi wa makandamia ũkoretwo ũkĩmũtwara atĩa twanjie marĩtwa no twĩra gũkũ nĩkũ na rĩngĩ ũrĩmi wa ngandamia ũkoretwo ũgĩgũtwara atĩa nĩ wega biũ bwana Mboni marĩtwa makwa njĩtagwo Kabũtũ wa Karũitha na gũkũ gwĩtagwo Kabale Ward thĩinĩ wa Gatũgũra Gĩcũgũ kejuge makandamia hĩndĩ ĩrĩa mokire gũkũ tuonire twateithĩka no thutha wa makandamia gũka na magĩkinya na tũgĩkĩhanda undu wa mbere ũrĩa tuonete nĩ ta ihera tuonaga tondu akorwo nĩ mũchaina hĩndĩ ĩrĩa wabingũrwo ambĩrĩria gũka kũgũra makandamia mitũ makandamia mbei nĩ thiaga igũrũ biũ ĩgakinya 150 no thirikari rĩrĩa yabingĩrĩria mũchaina makandamia makagwa thĩ ona tũgakinya kuga ta tũngĩmĩtema undu ũrĩa ingĩenda kuga no njugire atĩrĩrĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo value addition makandamia nĩ mumaga maguta na nĩ mumaga makara uhoro ucio tuhana ta arimi no njurie thirikari yuke nigetha ona ngikorwo no industry igiakwo gukũ maguta magakirutagwo gukũ ira cingiga kathimagwa ikariagwa ta njugu karanga gukiruka tubingagirwo thoko tuhana getandu maraherithio tugakirigwa katuma kenyeriko uguo aria tuthurite ni magirwo ni gwiciria murimi gitumi ni tondu ona giti kia mutongoria kigacagira hindi ira maitho make merekere mwena wa arimi nĩ katho ũcio ngende nguo uge wa arĩmi a makandamia na kũringana na ũrĩa waigua mwena wa studio nĩ atĩ arĩmi marauga atĩ maũndũ-inĩ maya mothe thirikari nĩyo ĩngĩkorwo na kĩhonia gĩa gũkorwo gĩkĩrehe maũndũ megemainie na ngandamia makiuga atĩ nĩ ngandamia nĩ ikoragwo igĩteithia mũrĩmi na mũno mũno kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa ũrĩmi ũyũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni Wathuku nĩ ngatho mũno Boni Wathuku na ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Thuo nĩwaigua thogora wa makandamia nĩ thĩna ũrakĩra kaunti-inĩ ciothe iria ikoragwo ikĩhandwo makandamia na ngwĩciria ona tũtanathiĩ ndereti-inĩ ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa makandamia nja wa bũrũri no nyende tũkorwo tũkĩrora amwe arĩa matũtũmĩire ndũmĩrĩri gũkũ thĩinĩ wa studio na kũrĩ na mũrĩmi ũmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ũcio arakĩaria ũhoro wa ũici wa makandamia ngwĩciria Mũchoki na nĩ megũkorwo magĩtũteithĩrĩria uhoro wĩgiĩ ũici wa makandamia na mũndũ gwĩtwo Mũchoki mũndũ wĩ haha arauga atĩ ũici wa makandamia ũtũmaga makagethwo matarĩ makũrũ tondũ mendagĩrio broker nĩ mũndũ o wothe kuma ciana ona andũ matarĩ na mĩtino ya makandamia na ngwĩciria nĩ ũndũ Mũchoki megũkorwo makĩrora mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Sami arauga processors mũgũraga makandamia mĩeri ĩrĩ na thogora wa thĩ mũkaihũria thoko-inĩ cianyu mũgacoka mũgatiga kũgũra makandamia maya na mwatiga kũgũra gũgakorwo atĩ thogora wĩikũrũkaga nginyagia ciringi 30 ucio nĩ horo mwega atirĩ kĩndũ kĩega wa Mbũi ta kũigua mawoni mũno mũno ma mũrĩmi kĩrĩa bata mũno makĩria tondũ maũndũ mothe maroka matituĩke mũndũ ũrĩkũ Wambũi no njuge ũhoro wĩgiĩ na ndathikĩrĩria maũndũ macio mothe ndathikĩrĩria arĩmi arĩa me kũrĩa nja na me gũkũ thĩinĩ warora ona wathikĩrĩria wĩ mũndũ mũgĩ ũkona hena handũ hena ka disconnection handũ hena gathĩna keho
na gathina gaka ono wenyewe ri magire gukarura gatira matingeta kurwa bare yo tari wanu undu abe no nyambe haha na ni nguga ona kindu gigwitwo processors no de mambure muhanini tondu riri na arimi ona mare tho nguma mare yo ro uguo tondu riu ri ikademia ri ndironeka nirekereirio mundu gwitwo broker muno makeria muno nena hinya muingi muno makeria ona uguo raugo na thigwitu rakora wathi wakora ciana ni ciuragurira macucu mao igathikiriria mundu ucio ni broker kabroka kamwe kana ni broker ani gathukuru akagura makadamia haha akenderia kabroka bungi na kesu agathikinya kenderia athi kambuni-ini no gako kaka ni kaundu cloud gathukiti muno makeria na riu niho ndaiga ngauga atiriri processors ri ni magubatara okoro maya tukamugega kugura makadamia ri metikire trume mathie gwiki kwi murimi uyu he kiugo itaramba kinya he kiugo muthuri raugire uga atiriri ona mahingi turugo no maragurago Wambui makadamia maihurite stores na tisia processors cia broker na ikadamia riri Wambui broker ari gura ri hana uguo riu tuge cia processor na ma broker no processor tuge atiriri Wambui broker ni umure tmagira gake aba guthara makadamia mbere akaiga store nigetha riri processors athi ground ri no athi akora unya gutire makadamia akora broker uriku na broker niwe wina hinya gukira processor ona murimi toria njuko gukora atiriri ni aguthikie muthuri tore amure ciringi 50 kana ciringi 30 ndukahenio nino njuge na ni hoto ni horo wama gutipo saragura bei ya muthemba tocio no uri agora ri athi kiga store Thaisi Wambui ni na gold mwana wa by products ikadamia broker arigura aheaga mundu processor na ikanengera mushaina igathie inshell no thino na wiho na ori nikiri ona no tugeni mikora ona miugi ona no tukiuge wara makuta wiro cio ri ikadamia ria githuta ri kuruhari ari ria toro mushaina ri ni mundu mugi muno mushaina ndangirigura riri othe atora tani igana rimwe akura tani 50 atigie 50 na 50 no ri ni mature nuts insect damaged takataka wothe ugacokerio broker na keri akoya kari yako kwa ihinda riu na thina ucio ngwiciro ne haria kiratuma haro ne yuke nginya processors ni tondu thaici masto mayurite makadamia na broker no ni maria ma rejectitwo no ni mushaina na ru mbegu ino haha ri niyo yuka yacoka kahorithanio yacokera kwi mundu gwitwo ugwitwo igutuko processors uguo ri nyambe njuge horo igi uri ari miri koruma uguo ndaigwa mwana gukirwa ati koruma hota kunyitana na mugambo umwe wario na processor no mere ha thini mama tu na mamagurire mbegu ni makota kora mundu uriku tondu gutiri mundu no mwa kambuni gura ciringi 60 tume hau tukahae muthuri aigwa ati processors maragura makadamia maihurie store magekatia magatiga ti processors maratiga ni broker iriku ne broker ici I'm telling the truth Mr Peter Harane na kudonya kurauga ati nginya thai turari nayo guo ona kwina bani ikiritwo ikademi tikagurwo nginya mweri imwe no maragurwo na mahurite store ru thaici kwaje thaici ona process meharirie muno toro maguthingwo mbego yothe njo toro store ihurite store na ni uko gisecurity na riu ri uhoro ucio ni gukorwo ugithukitiro riu ri ne to harvest ni gikumuro kwi murimi nacio ni gugwatirwa wiho na ni gwira nginya arimi ya marore uhoro uyu to process mbego nyingi muno makiria wanengere tani 10 ndi broker ndathira gurwo tani 5 ndatigia tani 5 mbego no ndimethere njira ngicoka ki thoko-ini na undu ucio ukahatirica thoko citu cia makadamia na nja na ni ugwati muno makiria no wikore ikadamia ritu ricokete haraka hawa kari kariganire fiu completely na tumona gutwa maria guku ground tokehoka tutigukinya hau tutigukinya hau uguo ru njuge atiriri processors ndigwiciria makura makadamia ri thaici kira ndacokire mathani ngatho ri gutiri kindu kiega Wambui ta gukorwo mwe compete thiini wa thoko andu maingihe there's so many processors twajire process ana thaici marorete igana arama makadamia mariku uguo na njira nguhi gutire hindi na ndina uma gutire hindi ikadamia rigucoka thiringi tondu thoko ni nene na apart from that heka dukangi keho na ni ngwenda arimi tumamenye uguo muthuri oya mbegu ya akadamia kagutha na ihiga akaria he undu mwenyonete na undu ucio ni gutugwa ukorwo giteithia sector makadamia muno makiria for the first time and I thank God ni togu magadamia macio marakite makarehe thina kidogo tondu hokaga nduma nigetha kagio theri nduma ba ukacoka kwa kiothe for the first time bururi wa Kenya ni tonje kuona ikadamia rikendio
matura riga processwo tukendio ni processed kauga process karathi ya murimo gothe thaisi ngire supermarket nogo Mr. Murio uria Mr. Mushoki uga haria thaisi no thaisi ngingira ground ikadamia ginya nyoko tukoini tuhugwo nyugicagini gakonyoretwo wega hewa kendio maguta makenyo kundu kuriku na tondu uhoro ucio ri thoko na gukuya bururi-ini ni cokete muno makiria twina thoko nene muno compared na iria ina kuria nja gwiciria message nyingi iria twamukirite ni icio cia gutetia uhoro wigie processors gwiciria ni muroneka mwina kibaro no hari haha na ni undu ukorirwo wahuti hau kabere ukiaririria uhoro wigie fata wa gukorwo tugikonyorera kiria kindu to makadamia guku bururi-ini na ni ukorirwo ukigweta uhoro wa mieke ya mawira iria iriku no hari mundu urauga we ni uraririria uhoro wigie andu aria mandikitwo no twakinya iganda-ini icio riu mucihuritie na macini iria irakorwo ikiruta wira uria andu marutaga hau kabere kindu kiuria kiega ni muthuri mundu mugi ucio riu ri nyambe njokie njugi atiriri ndiamenya ni kambuni iri kwathiite no utakiuria ni akiragwo utarageria mundu gwiciria thais turari uguo ikadamia na niguo kuri ugigia thini wa factory ya macadamia processors majageria ni ta ABCD nginya mwisho na ndera gukwira atiriri gutire hindi ungiuka undu away na aruti a wira niki ngari coka na macadamia cia haria ni ukona roaders arameka thini wa boilers horogie dryers ini makomithio kure thini no anake tuti machine irahuthira ni meno mauta kuma ngari ni maiga kundu kuriku marikio uguo ri ni ugorario ni uhoro wa ma tondu he machine iho ire kirakaga tondu matuaga na mahigora maroga tene nigetha mbegu tondu ni mbegu nyingi ri no ngicike atia curagwo na machine ikota gukora kiuraga mbegu nyingi na machine no yoraga mbegu ri tiati ni andu yeheri tondu ukori uhoro wa mawambo imutiki gutha Mr. Peter ni imutiki gutha higa ni undu wa quality tondu ya murimo ri gutha na higa ubatara machine ira shape wega na kauta mbegu wega ura kwagiriire nigetha ithu acio mwandikitwo mwonekanya riu ri yathie yamba yomithio ri kuma kwi dryer ri yarutwo thini wa dryer ri ni thie geko nyamu tumitaga cracking yathie ko cracking ri yoragwo haria ri ikagio mwena uria ungi ikio mwena uria ungi ri igaseparate makoro na gafigo karaga thini wabui riu reke ndikire mundu cutu horo igi we ni athii wethe wira thini wa makambuni mariku tondu mena wira tondu mbegu no yarikia kurutwo igagwo metha-ini teno mbegu yo yothe wabui ungihingurirwo production ya makadamia ugu atumia makoma mahana hoiti ni aingi muno na ndungi na hagukinya tondu mbegu ino ri gutiri goka machine ya kumicagura icaguragwo manually tu hena grading irekwo ugako hena mbegu irathithwo hena mbegu iracagurwo grade ino hena iria insect damage na ni uragirwo hari uguo no nginya epikwo manually gwiciria kuria thiaga ri no ugikingira compound ucuthirio no ekwo na andu no andu mahingiritwo kundu na no amone angihota guikara na no njuga ikara gukora githa gia 5 akore haria gate-ini ni akona mumo uria kwato kuima kundu kuriku to makwa mahingirirwo thiini magicagura mbegu iyo na gutire carbon no njuge haha aria me serious gutire carbon ina less than 200 people ana mandikitwo ingi sina nginya makire mamagana matano ni tondu maundu mamage no nginya mari mbegu no nginya icoke kamwe gwa kamwe yarikio guo ri igikwo factory igipakwo ri to macini no hena undu iharagiririo na makigiridi maika mundu na njira ngui ungihingura ni ngucia he nyamo yathakitwo na ni ngwenda uri muthakira one production ya makadamia ready the whole process muruka na feature njega nigetha one atiriri andu mekuo no matikomenja makomethini wake wa iganda thini uguo ri na muruto ucio no unjere no tumwethere wira twambe tumuithie wira wa kundu kuthini nigetha rute mawira macio ni ngatho muno no tuguthie na mbere na ndereti tu no kwa hinda riri ndenda twambe twikirie oro hanini tu nigetha tukorwo tukirora mamwe ma maria turathie na mbere na gukuhaririria mohoro-ini ma Inooro Miaraho no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari kuraya ndugathi kuraihu. Peter Murithi gwenda njoke nawe uhoro wigi urimi wa makadamia kuria matura-ini ungikorwo ugicokaniririo na njira itari ate watho wa afa ni ugite verikiria processor oke ground ya register andu arimi ya register arimi akorwo akimagurira
kwina few companies ihotete gwika uguo but most of them have not done that. Koguo turi arimi tungienda kambuni ciothe ciuke ku ground maregister andu arimi makoro makigura ngandamia direct tondu kambuni iria iragura ngandamia ku migundani direct thogora wao ni mwega ni marateithia arimi mena thina nundu wa guthondeka mikandamia. Actually ona kambuni cingi ndi ithondekerete arimi ngurubu cia kugura na haria tuthiite riu na kiandu metikire ona processors metikire ni era ya traceability. Very soon ugakorwo na kuma natwara ngandamia guti mundu renda kugura ngandamia aikorwo ndaramenya ciumite ku tariu thiini wa Kenya no kambuni o imwe tu ina traceability ndirenda kumegweta icio cingi ciothe ndungihota kumenya ngandamia imire ku koguo kambuni no request yakwa eno morauga ri koguo riria yamukira makandamia ni ramenya maya ni ma mucoki maya ni ma thuo maya ni ma boy maya ni ma muriithi ona makirio ruraya muthungu akiria na aramenya maumire ku na hau niho tuthiite ereno kuni ndi requesting government iteithiririe processors yacio matari marakinya that level makinye level eriku na mangikinya level yothe mathina ya moto urona twina mo ni mathio magithiraga tondu ru andu mangituika ni pharmacy ni mari tuika registered yothe makandamia mangi makoimaga ku makamenyekaga aya matiroima gwi pharmacy no riu gutari kurekwo uguo turona thina na twina karugendo tuthiete uguo thirikari ni yagirirwo ku fast track traceability na thoko cinginya cia ruraya ni irarora hau muno macoke processors kemagure ngandamia na quality tondu no ngithika wani no koraga kena grid heko karoima maita mana na karaka ngina gukuthi no to kwa makandamia ni kichumura kiundutho na magiriro ku grade makandamia wakorwo no arehe makandamia premium grade ukaheo premium price. Thank you bwana Muriithi. Toba tukutwara kure kaunti-ini ya Murang'a tunyitana na mwandiki wa mohoro witwa Victor Kinothia nake ni onete mweke wa kwanaria na arimi gicigo-ini kiu a makandamia na gutumenyeria uge wao iguru riogie uria maraigwa na umithio ria monete kumana na urimi wa makandamia. Victor. Thengio muno na ni motoguo wauga ni ati ndereti igi urimi wa makandamia no ithiete na mbere kuhiuhia ciande kuri arimi a makandamia na guku kaunti-ini ya Murang'a arimi a makandamia ni makiria ma 5,000 twina umwe wa arimi acio uri urugamirire rugongo rwa kuria Muraradia ni egutwira ni kuku kungi arugamirire ukwambiriria na ritwa riaku ta twire wambiriirie kurima makandamia maku ri ni njetago Johnson Macharia kana Joma na ndambiririe kurima makandamia na about 35 years kuma rira ndahandire makandamia makwa na makandamia ndina over 250 plants na makandamia macio ni mandeithitie tondu nimo survival yakwa kuma hindi ria ndamahandire kuria ndahandire makandamia macio ni ndahandite kahua no ndahanda kahua makandamia magiuka wega makiria kahua ngikamunya so kuma hindi yo ndoretio ni makandamia tatwire thabari ya urimi wa makandamia na njira nguhi ikoretwo ihana atia thabari ya makandamia ikoretwo injaga muno ica ikuhi ikoretwo injaga muno tondu makandamia ni mauma ciringi 80 ni mokire kinya 150 na kwi hindi twendagia kinya 200 ma 20 in me especially myself ni nyendetie kinya 200 ma 20 na tondu nyendagia after andu aya angi marikiriria kuma mweri wa kana uguo no riu he variety 4 variety ya mbere koragwo itayari by January na February so nie hari variety ikuraga thutha mutheri uguo ni hakwa ni nyendagia riu hari imwe nyendetie as per now na ndiragurirwo makandamia 120 riria ndirendirie kindu ta 2 weeks back riu na matithirite
maria mangi ni jetereire kumendia so ni tura expecta makadamia macio ni megukinyia kinya ciringi 200 at this time no riu kuma ni marakinyire hindi turarigwo niki kurathire na mbere tondu makadamia of late maracokire gutuika ati ona andu aria matuguragira ni mekatia ni mahingo gutugurira na it was only the 2-3 days makadamia macio marahingirwo kuratuika in shell ndigucoka kwendio riu ri aingi mena makadamia aria riu njoe ni nugamirire Muralandia haria withaga ikagima part of it. Na hihi watho uyu urutitwo ni thirikari wa kugiria makadamia kwendagio na ngothi iyo nyumu tarimi ukumuhutia na njira ihana atia? Watho uyu urarutirwo ni thirikari kana uyu urutitwo ni thirikari wa kugiria ngandamia cithie cina inshell kana cina ngothi iyo nyumu ni uguhutia murimi na njira imwe nditu muno maraguraga ina inshell kana ina ngothi iyo nyumu nio marokite na bei iria igoro kana iguru muno ya kuma 150 na njoi ni tungia kinyirio kinya ciringi 200 koguo no njurie thirikari kana minister wa Girigasha arekererie andu acio marokaga gutugurira ngandamia citu na ngothi iyo nyumu mahe marwa mambe matugurire hangikorwo hena cira ungi urikorwo wi thutha ri tukorwo ithuĩ na ithuĩ ni twendia ki makadamia maitu no ingiuria na hoe thirikari ta minister ucio aturekererie na he andu acio ona korwo no ahote kuhe andu angi meguka matugurire ngandamia cina ngothi iyo ya iguru na matugurire bei njega ya 200 and above niguo tungikena makiria. Thank you muno ucio niguo uge wa arimi a makadamia kuma guku kaunti-ini ya Murang'a ndimucokerie mwaro niguo muthie na mbere na tafarira ya uge kuma kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thank you muno Victor nigo tumenyire uge wa murimi ucio kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a. Bwana Njenga njokererie nawe ni mwihoko riku ungihe murimi kana mundu ureciria ukorwo kihimbiria urimi wa makadamia? Mwihoko uri ingihe andu aria nini tureyukiria kurima tondu uyu ni hindi tugithiaga tutie twakionio wega ati ukarima haha no ni tugiciragiriria ati ndahota gukerwo ni haha uguo no nyende kuga atiriri ona mathina maya magiukaga no nginya ndungiikara ro uguo ati we uhane ta mubira nduthakaga we mwiroreri no nginya ingire mugunda ethe hagwika ta riu horo wa mukadania ni wega ihinda-ini rita gukira miaka iri ndinayo ingihanda mukadania ndagika-ini ta ino ikinya miaka 10 kana miaka guthii na iguru mukadania ucio ni ugakorwo ukindeithia Ngai ajiga muoyo no ni wega njiri andu aria nini ni metikire kuingira migunda ona akorwo mugunda ni munini mukadania ta riu ugithie kuhanda ndungihanda nyingi ta mbembe nyonaga uthia kuma futi 15 guthie uguo tondu mukadania ni waramaga muno nyingi ndungigitwara mukadania muhaka-ini tondu ni mukagiana na mwene uguo ni njira njordi twina to mukadania tu ungikira ni mekire indo ingi mugunda na thutha wa miaka igana ona hari ukandirikana indo icio nigeka atia nikamateithia njoke njuge ni ndathikiria muthuri ucio waria haria uria aragurirwo ngandani igana ria 50 na kuma 200 igitikania nake ni gitumi giki ona na kule gwitu ta he mutumia tagwo nyina amwaura kamboni no yuke na ingire mugunda yone mikadania yaku no ri hana na ngandani iria wina cio riu ni nditaje ngagigurirwo igana ri ucio akugurirwo igana mekwari na kamboni iyo ni ngandania atue no kiathiro na macini tondu riu ti uria twahuraga na muti tene athiro na macini igwe ngandania ciake ni ndi igana ria 40 kana ngandani igana ria ki na ngandani ni irimera taru kimera giki riu ta ici turarie nae nikio ikona ngandania nyingi he ngandania igua ni ina ndithemba ini iratuo ndithemba inde tondu hera mukandania uthio gatuka wina kiro nuguo no nyende kuga kwira arimi aria tureyukiria kurima atiriri urimi nduteaga urimi niguo munyingi wa rucio matige guikara uguo kambi etha kamuti oro uguo twiri ikira no riganiro no kahe mai na riria kambuni icio kamigunda-ini guthorima miti ya makadamia no ria ngandamia ici cikaire niki mathorimaga na niki murimi angika nigetha atigirire makadamia make ni magikiro kia iguru ndu makigurika raithi? Wa mbere angikorwo we murimi ni utaru ucio ndari horo wake we ngandania nyingi ni arenda gukorwo ngandania yake ni akinya ni ikeno iria ciagirire ena wira muritu. Wa mbere ngandania ni roragwo ni nyonaga ni moragaga thiini makarora kanya makauga thiini makamaka mido uguo ndika ni iria marora kana ni mai
undu ucio ngi ne maroraga ngandania uguo wa miuraga gikonire ni kiareka kionora giothe kana ni giatiga tofaiti uguo ni moka magakwira ngandania ino yaku ri ni tigitie wiki igiri no nawe ukira utigite wiki igiri mundu uyu murikanire ri na ndio kana hahi ya kambuni no igitikire nigetha nguigire ngandania ici ri ri no nginya kinengere kindu kinini ya ukira toro tari wira uria urarutirwo ngandania ni mutumia ucio ndakwira murata wakwa witagwo Nyamura arairangira utuku na muthenya no rigo nakirangira goro uguo ri koro kambuni ni thiete kanyita mutumia tocio nena ngandania nyingi muno ri onake no igua giteithika uguo njugi atiri ngandania ina wira muingi ina undu iroragwo ona uritu wayo tau ni nyonaga tene twatwaraga tukaigua ciekiro gicungi-ini imwe igaitika imwe igekiro mai-ini imwe ikarira ile cia leo gatuika ti njega uguo korwo no guke mitaratara miega ri ona ni ndingitangagirira gutua ngandania nige na ni ri weterera guku ri ngona ni ndona kindu kiega no riu ri ureterera mucoki ugakorona ni gucoka wacoka thi uguo murimi tocio wari hare wina ngandania ingi na iga atuaga imera inya ri ni gukuringana na uria mariti na kambuni re mutuage ucio ndigweciria ni mundu wa gutungana na tuburoka tutu turoiga thengi muno second that bwana Muriithi mwihoko wa murimi wa makadamia tukirikia second that bwana Muchoki akora kwi mumera ungirehe besha thiini wa bururi uyu ni makadamia mitira ni kuya makadamia thiini wa Kenya ino hotu wa kurutona maita mana mugutura produce makadamia that is foreign exchange no riu urakora nundu wa frustration ya arimi matira hota gwikata ku increase production na ni igioria thirikari okuria eri county government national government manyitanyite arimi ya makadamia ndio na bururi uyu witu no uteithike muno ni makadamia asante na makorome front line kunyitanisha arimi ma makadamia yes thank you muno agani aria tumana guko studio ni mukiro wa studio nyuma na arimi ere ure tumana ake ni mundu gwitwo Simon Njenga ni murimi kuma kuria mwena wa Kiamutugo mundu gwitwo Peter Muriithi no wa Kiamutugo kuria thiini wa kaunti ya Kirinyaga mundu gwitwo Simon Njenga kuma kuria Gatundu ya rugongo urimi ni wa makadamia kegutwara mukiro ungi wa studio nigetha nake wambu arikiririe na mugeni wake mwana ucio nĩ ngatho mũno Muchoki na toguo waigua ona ithe no kurikiriria tukurikiriria na mundu gwitwo ndi hihi we uri umwe wa aria mekirire makadamia kana aria magunikaga na thuguri ino ya makadamia ndi urona hihi tari ithenya riri kuriho na rifatie gukorwo rigithingwo nia na no nyitaniri uriku obo itukirikiriria tumara tinjaga muno makiria gitiri hano njukirio ndathikiriria makaya ma arimi na muno murimi ni thuguri wa makadamia kuro na bei njega na magigoro na bei njega tutigire mandu muturiga gutura inshero kana mandu mageheo bei njega oro cino weka atia ona matigire kwi mundu mucio mautome inshero riu tugie ndo njugie atiriri processors o hare ho the mari ni maigua kiriro kia murimi tie gutura inshero kana go process ni kugoro na bei njega maikare thi marore bei ya magota kwengera murimi na bei njega nitha murimi ona aike kindu muhuko na ateithike nawe murimi wihuge turia nime tuturoga kugura mugunda waku twagura ciringi 60 na 90 acio ti processors na ndio ndego hena andu mauga ati magura ciringi magana 150 na bei njega ucio ni kuonania ucio samaiti na kambuni yo yenyewe riu tugiri kwi andu cio gutouga arimi manyitane tu group na mefange wega ona andu ni mefanga na makanyita makigatiriri tu andu 10 tu group 10 group ici ri mugetha process omwe mukamari uri makarimi maitu twikwendagiria uri twendagiria ati ni tuhete kweria mundu wa gatagati na andu acio ni makura bei iragirire ugura andu ndaigua bata muno makiria haha ti uri makarimi marendio tatiriri andu ameha mangeheo bei njega ri rungiigua maundu maku tutwai hano tutwari hano tondu bei njega mare na twehagere murimi ciringi njega tomoge kindu kiega na kwina hinya wa gwika atia wa kurima undu ucio ungi naguo ngirikirie ni ati na warimi no wega guthi na mbere kuria the processors mutikorie broker to nacio broker ti undu moyo horo yi makadamia broker da ku guide ule ku economy yaku kurima wega uria andu amara kuria makadamia factory manufacturers umere tiriri tuhengere mitaratara kana mundu matungota gwikana tunyihie
horo igi mbegu tuko gikatia igithuka toguo muthuri murata wakwa iga hari auga atiriri rimwe mathia kambuni-ini wakora mbegu cia ori ciaikio mai-ini nyingi ciarera ciathuka citaga makire ma mbegu ile tari njega uria makota ku reduce ki hathara thucoka mwena wao na magi koguo othe mundu witwa Wambui ni tuko twikena mutwe wa makadamia na tuguthi na mbena kuga ati makadamia it's a pride for Mount Kenya na bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ngatho mũno kũrĩ we nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka studio na kũgayana ũgĩ ũrĩa ũrĩ naguo makĩria mũno wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ makadamia. Tũkĩmenya atĩ nĩ thũgũrĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe gĩthagathago thengia wa gũkorwo atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa bũrũri ũrĩa ũkoragwo na thoko nene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ona kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tondũ wa gũgĩkorwo ũgĩtĩkĩra gũkorwo ugukorwo ugitikira kunyitanira na andiki aitu a mohoro matura-ini na nigetha nawe ugatuhe uge waku wigi ndereti ino ya makadamia guku bũrũri-inĩ. Na umwe wa maundu maria makorwo makiyumiria na njira nene guku bũrũri-inĩ ni uhoro wigi gukorwo ati arimi aingi a makorobia matiri na makadamia ndiramenya niki makorobia manyingiririo ni undu manjagia na makadamia arimi aingi a makadamia guku bũrũri-inĩ matiri na thothaiti na ukaigua ati othe makoragwo makihoka mundu uria uguka mugunda-ini nigetha akorwo akigura makadamia na ngwiciria ni thina munene tugagihoka ati umwe wa mithenya ino ni tukorwo tugiethana na maabitha matiganite kana maabitha atiganite amegi urimi nigetha tugikorwo tukimenya ni atia tungiteithania ndereti-ini ino ya gukorwo ati arimi ni makorwo makigirania kana magithondeka thothaiti ciao nigetha magakorwo makihota gutetera ihoto ciao. Ndeti tuko tugithina mbere nayo okiumia muthenya wa kere tukiarĩrĩria uhoro wigie biashara no ningi uge waku ukinyagira kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumaa ni ndenda kurikia na ndumĩrĩri cigana ona haha he mutumia gwitwo Monica Gathoni yagaithie muno mundu gwitwo Simon Njenga hamwe na aikaria Ngorongo na shirika PCA kuria Shania Parish mwena wa Gatundu ona ikari akuria Kirinyaga kia mutugo angikorwo ndirahetia ni makoro magikena muno na makiuga onao ni makena ni gukorwo makiona chairman wao ruhonge-ini rwa makadamia agikimateithiriria gutigirira ati mateta mao ni maigwika. Ni njitagwo Wambui wa Macharia ngikuririkania ati tafarira ya uge waku ndiguthirira haha ni tondu ona muthenya wa rucio no gugakorwo na tafarira ateno kuria tugakorwo tugithoma maundu matiganite ngikwendithĩria kiumia kiega ngakuririkania ati we wi wa bata. Na tondu twatigirwo ngunia ithatu cia makadamia nege ni aria matucereire ndi uria tugucigania gatagati gaitu turieri no ikuwa wa boci ndirona na ingirire guku studio tuko tukimwira ingira ithabu-ini riu nigetha tuhote kuiganania yana miaraho miega itaga Muriuki wa Muchoki nega